wewe tu, Mungu mwenye nguvu. Sifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wangu. Oh, wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wangu. Oh, wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu mwenye nguvu. Wa kusifiwa, wa kuabudiwa, ni wewe tu, Mungu wangu. Oh, ni wewe tu Mungu. Mungu wa miungu, Mungu wa Oh, ni wewe tu Bwana. Mungu wa miungu, Mungu wa Oh, ni wewe tu Bwana. Mungu wa miungu, Mungu wa Oh, ni wewe tu Bwana. Mungu wa miungu, Mungu wa miungu. Sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu kwa maelfu wanapasa sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapasa sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika Yanapaza sauti yakisema, takatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu na maelfu yanapasa sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu yanapaza sauti wakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapaza sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu yanapasa sauti yakisema, mtakatifu ni Bwana. Na sisi watoto wako tunapasa sauti tukisema, mtakatifu ni Bwana. Twasema Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana. Ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana. Ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, takatifu ni Bwana. Oh, ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Majeshi ya malaika yanapasa sauti wakisema, Mtakatifu ni Bwana. Maelfu, maelfu kwa maelfu yanapasa sauti yakisema, Takatifu ni Bwana. Oh, ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. Oh, ni Bwana, Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, mtakatifu ni Bwana. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh. Oh, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh. Oh, I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, my God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh, My God is good, oh. In the morning, in the afternoon, in the evening, oh, my God is good. Hey, in the In the morning, in the afternoon, in the evening, oh, my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh, My God is good, oh. my God is good, oh. In the morning, in the afternoon, in the evening, oh, my God is good, oh. In the morning, in the afternoon, in the evening, oh my God is good, oh. Oh, my God is good, oh. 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 I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise. My God is good, oh. My God is good, oh. I will praise the Lord. I will sing to him. My God is good, oh. My God is good, oh. Bwana asifiwe. Praise the Lord. Reke tuanĩre moko igũrũ tũgeithanie mwathani agocwo. Ndũkĩgeithie ũcio mũrigainĩ ũmwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Na wona mũndũ tara atarasmairwo mũrie ko kĩrĩ mũrakaru. Ĩni. Ko kĩrĩ mũrakaru na nĩ tũgĩũkire nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Ngwenda ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ũmũthĩ. Gũkũ nĩkuo tũkaga kwaũrwo. Kũngĩkorwo he maũndũ maratũritũhĩire mwiki ĩyo, gũkũ tũgoka gwĩka atĩa? Kwaũrwo. Ningĩ tũgoka kũihũrĩrĩrio na wega wa Ngai na hinya wa Ngai. Tũgĩthiĩ tũkathiĩ tũrĩ andũ mena hinya. Koguo mjisikie ya kwamba mmekaribishwa sana katika nyumba la Bwana, na ninafurahi sana nikiwaona kila mmoja. Tũkũhoya, ndĩmũhoere, tũcoke tũtongorio na nyĩmbo, twambe tũtongorio na rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, tondũ rĩrĩa tuoka mbere ya Ngai nĩ wega kũmwambararia, nĩ wega kũmwĩra nĩ wega Mwathani, tondũ nĩ ũnginyĩtie haha. Ona kũngĩkorwo he maũndũ ngereire, no ndĩ haha mbere yaku. Na kũrĩ andũ aingĩ mena kũu, ona marigagwo mangĩũka atĩa moke in the presence ya Ngai, no we nĩ ũkĩte, nĩ kĩrathimo kĩnene. Koguo tũtongorie rwĩmbo rwa gũthathaiya Ngai, na ndũgakire, aria na Ngai waku. Ona ndũgathiĩ kũrora andũ angĩ kana nĩ marahoya, we hoya, tondũ wĩre Mwathani nĩ thank you. Mũndũ aingĩraga kwĩra Mwathani nĩ thank you, nĩ wega Ngai, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtũgĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene. Na Ngai nĩ endaga gũthikĩrĩria ũrĩa ũkuga mbere yake. Koguo ti wega gũka mbere ya Ngai ũkire, endaga tũmwarĩrie, tũmũcokerie ngatho, tũmũtĩithie, nĩgetha nake a-release hinya wake na atũrathime. Ngai mwene hinya wothe, ithuĩ tũkĩte gũkũ twĩ ciana ciaku, ũtũmbĩte na njĩra ya kũgegania, na Mwathani ũgacoka ũgatwĩta o mũndũ o mũndũ, nĩ tondũ wĩtaga andũ aku magũkuhĩrĩrie nĩgetha ũmarathime. Rĩu Mwathani, we are just before you and we surrender to you. Tweheana presence-inĩ yaku, tweheana Ngai, nĩgetha ũtũharũrũkĩre na njĩra nene na hinya mũingĩ. O mũndũ o mũndũ wĩ gĩikaro gĩkĩ, ona ũrĩa ũroka, Mwathani, tũrenda kũhutia gĩcũrĩ gĩaku, tũrenda kũrathimwo nĩwe, tũrenda kũgĩa na divine settlement gwaku Mwathani, tũrenda kũiyũrio thayũ, tũrenda ũtũcerere Ngai, o mũndũ rita rĩake. Na koguo twahoya tũkĩrĩkia ibanda ĩno, Mwathani, gũtikae kũgĩa na mũndũ ona ũmwe ũkuma gũkũ moko matheri. Nĩ twahoya Ngai, tũiguĩrĩre tha na ũtũrathime, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. We Ngai wa Ngai, Amaki monene, we Ngai wa Ngai ciothe ndagũthathaiya. We Ngai mũnene wa ita, Mũthamaki mũnene, we Ngai wa Ngai ciothe ndagũthathaiya. Ngai wa Ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, we Ngai wa Ngai wa ita, ndagũthathaiya. We Ngai ũtahotagwo, Ndungata cia matu-inĩ, ihinda rĩaku rĩakinyũkĩmũra. Ngai ndagũtũũgĩria, Ngai ndagũtũũgĩria, ndagũthathaiya Ngai, tondũ wewe Ngai wĩ Ngai wa ngai ciothe, Mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria, ndagũtũũgĩria Ngai, ndagũtũũgĩria, ndagũthathaiya Ngai, wewe Ngai. Kwambĩrĩria mwĩre gũtirĩ Wĩ Ngai wa ngai ciothe, mahinda marĩa mothe. Mũthamaki mũnene, ndagũthathaiya, ndakwĩnyiihĩria. Wĩ Ngai mahinda mothe, we wĩ Ngai we ũtahotagwo, ũkoretwo wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Father, we bless your name this morning, oh God. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe, ti itherũ we wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Wĩ Ngai ũtũrĩte, wĩ Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. We have seen you in our lives, oh God. We've seen you this January, my Father. Kuona Ngai nginya haha tũkinyĩte nĩwe ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩ haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. It has taken only you, oh God, gũkorwo twĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Father, we honor you, we give you glory, oh God. Nĩ twagũthathaia kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩ twakũnenehia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. You are God in all that you do. We present all our petitions unto you, oh God, nĩ ũndũ we wĩ Ngai mahinda mothe, wĩ Ngai ũtũrĩte, wĩ Ngai we ũtacenjagia, we ũtatĩagĩra andũ maothe. Father, we honor you this morning. Ambĩrĩria kanua gaku, ambĩrĩria mũgambo waku mwene ekĩte manene, ambĩrĩria kanua gaku, for he is good indeed. We have seen him in our lives. Ngai, nĩ twakwambĩrĩria kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩ ũndũ gũtirĩ tawe, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. We worship you, we honor you, oh God. We give you glory nĩ ũndũ gĩkuũ nĩ watwaririe gĩkuũ kwa ngoma, Ngai, na gĩkuũ gĩtirĩ na hinya igũrũ ritũ. Ciana citũ citigũkua rĩngĩ, andũ anini matikũragwo rĩngĩ, nĩ ũndũ Ngai nĩ watũtwaranĩirie Calvary, mothe nĩ mathirire mũtharaba-inĩ. Father, we worship you because every curse, my Father, nĩ yathirĩire hau mũtharaba-inĩ. We honor you, Jehovah, nĩ ũndũ Ngai nĩ ũtoretie mothe, maruo mothe, ndwari ciothe, mĩrimũ yothe. Cancer has no power over us, for God, you have won it for us. Ngai wĩ hinya igũrũ rĩa ngai ciothe, nĩkĩo twakũhoya kĩroko kĩa ũmũthĩ. Have your way in our lives, oh God. Have your way this morning, oh God. Twaũre mĩrigo yothe, Ngai, twakũhoya. Taũra taũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa tũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Woi Ngai, taũra mĩrigo yothe, tũine taũra, taũra mĩrigo. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩthĩnĩtie ngoro yaku. In the book of Philippians 4 and chapter 6, the Bible says, do not be anxious of anything, rather bring your petitions together with thanksgiving before the Lord. Oya kanya gaka thiĩ mbere ya Ngai. We nĩwe ũĩ kĩrĩa gĩkũritũhĩire, na tondũ twaina twera Ngai atwaũre mĩrigo, ĩra Ngai kĩrĩa gĩgũbatarĩtie, nĩ gũkorwo nĩ akũĩ, no nĩ arenda ũthiĩ ũmwĩre. In the book of Matthew we are told that pray and it shall be given unto you. Ĩ mathana nĩ ũkuona, nĩ ihinda rĩaku rĩaga Ngai atũhete. Thiĩ mbere yake, ĩ mwĩre kĩrĩa kĩragũtanga, mwĩre icoki rĩu rĩkũritũhĩire, mwĩre mũrigo ũcio ũritũhĩtie ngoro yaku, mwĩre kĩu kĩrakũrĩria o ũtukũ, mwĩre kĩu gĩkwagithĩtie thayũ. E haha na nĩ araigua, e haha na nĩ araigua. Ndũgakire kanua gaku. In the book of Proverbs 18, rũrĩmene rũrĩ na hinya. Na waria muoyo gũkagĩa na muoyo, waria gĩkuũ na gũkagĩa na gĩkuũ. Matthew chapter 19, kĩrĩa gĩothe ũkoha nĩ gĩkohwo. Thiĩ ũkanie maũndũ marĩa ũtarenda, ikĩrĩra maũndũ marĩa ũtarenda thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tell God that you need him. Tell God where you need his intervention. He's right here listening to you. Ndũgakire, ndũgetĩkĩre Shaitani ohe rũrembe rwaku, ndũgetĩkĩre Shaitani ohe destiny yaku. Oh my God, we are your children, my Father. Na rũcinĩ rwega tũkĩte mbere yaku Ngai, tũgĩkũrĩrĩra o we watwĩrire tũgwĩte na nĩ ũrĩtwĩtĩkaga, ũgĩtũtigĩra Roho Mũtheru ũrĩa watwĩrire atĩ nĩ arĩtũthaithanagĩrĩra, ũgĩtũa rĩtwa rĩna hinya rĩa Jesu, na rĩu tũka twĩtaetĩkia mbere yaku, tũgĩkũrehera mĩrigo ĩtũritũhĩire. Father, have your way. Father, have your way. Father, have your way. Have your way, Jehovah God. Have your way, my Redeemer. Have your way, King of all glory. Have your way, Jehovah God. Iwe Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Kũnengera, Kũnengera ngoro ĩno Baba, ta igongona itheru. Hena nowe, Na nowe niĩ njetereire gatũrũme. Wĩ Ngai, Wĩ Ngai mahinda mothe, ũguo nĩguo niĩ njũĩ. Wĩitho wakwa mũrũmu, nowe niĩ njũthĩrĩirie. Kũnengera, Kũnengera ngoro ta igongona, ta igongona itheru. na nowe, Na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Mũrĩ akenu gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Ndũkĩgeithie ũcio mũrigainie mwĩre nĩ ndakũnyita ũgeni nyũmba-inĩ ya baba. Oh, you look wonderful. Haleluya. Haleluya. Ndũkĩhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega ũcio tũhete muoyo. Pigia Bwana makofi mazuri, ametujalia na uzima. Haleluya. Haleluya. No Bibilia ĩtwĩraga tũtikamakio nĩ ũndũ o wothe, no tũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na ngatho tũkĩmũmenyithagia mabataro maitũ. Haleluya. So ũmũthĩ nĩ ndĩrenda Psalms 96 yugaga inĩrai Ngai rwĩmbo rwerũ, na nĩ wega gũikaraga tũkĩgeragia other languages, right? So ũmũthĩ nĩ ngwenda tuine rwĩmbo rwa Kalenjin rugaga kongoi, kongoi, kongoi baba, kongoi. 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 Okay, no kainia mũtwe o hanini tu, o hanini tu. Kongoi, kongoi, kongoi baba, kongoi. Kongoi, kongoi, kongoi baba, kongoi. Ah, kongoi, Nĩ mwanyita? So we do from beginning. Kongoi, kongoi, kongoi baba Kongo. Kongoi, kongoi, kongoi baba kongoi. Kongoi, kongoi, kongoi baba Kongo. Kongoi, kongoi, kongoi baba kongoi. Okay, na rwĩmbo rũu tũrera Ngai witũ nĩ wega, tũrera Ngai witũ nĩ thengio. Encouraging. Kongoi, kongoi, kongoi baba Kongo. Kongoi, kongoi, kongoi baba kongoi. Ah, kongoi, kongoi, kongoi baba Kongo. Kongoi, kongoi, kongoi baba kongoi. Hey, kongoi, kongoi, kongoi baba Kongo. Kongoi, kongoi, kongoi baba kongoi. Ah, kongoi Jehovah. Kongoi Jehova. Kongoi Jehovah. Kongoi Jehova. Kongoi Jehovah. Kongoi Jehova. Kongoi Jehovah. Kongoi Jehova. Kongoi Sango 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 Jehovah. Kongoi Jehova. Makofi ya juu kwake Bwana. Shangwe na vigelegele. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa we wa magegania. Wambarario, wambarario Ngai. Wambarario we wa magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario we wa magegania. Wambarario we wa magegania. Wambarario, wambarario. Wambarario we wa magegania. Orogerwa we wa magegania. Orogerwa, orogerwa. Orogerwa we wa magegania. We mũtheru we wa magegania. We mũtheru, we mũtheru. We mũtheru we wa magegania. We mũtheru we wa magegania. We mũtheru, we mũtheru. Riri waku Mũtamũrũko wa matukanania Ũmera wa mwaka waku Mũthenya nĩũkinyagĩria Mũthenya nĩ horo Ũtukũ naguo ĩkirĩria Ũtukũ nyawe mũcamo Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Thank you muno nĩ ũndũ wa session ĩyo nginya hau twakinyia. Tuwapigie makofi. Makofi sana. Bwana asifiwe. Thank you muno twaria kĩgoco tũterega kũrĩa na nĩ tũngĩathianga cindi ĩyo yuma ndaihu no Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ndĩrenda kũheana ihinda rĩrĩ rĩrĩa ithomo rĩthomwo nĩ ũrĩa arotũthomera tũikare thĩ. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ mwaigua wega nĩ mwahũma no no tũgĩthoma. Kĩambĩrĩria 2 kwambĩrĩria mũhari wa 9 nginya wa 15. Genesis chapter 2 from verse 9 to 15. Nĩ page 6 haha mbere. Genesis chapter 2 from verse 9 to 15. Oh, from verse 7. Okay, sawa. Twambĩrĩria mwari wa 7. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ. Nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩrathagĩra, Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre o kũrĩa gwetagwo Eden, na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuuma irio. Naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, o na mũtĩ wa kũmenyithania wega o na ũũru. Na kwarĩ rũũĩ rwoimĩte kũu Eden rwa kunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ, naruo rwoima hau rũkagayũkanangana rũgatuĩka rũũĩ mĩmero 4. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila kũrĩa gwĩ thahabu. Nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo Bedora, na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo origithi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, naruo nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa gatatũ nĩ Hidekela, na rũũĩ rũu nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũũĩ rwa kana-rĩ nĩ Farati. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Eden, aũrutage wĩra na aũikaragie. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rĩu ngwenda tũrũgame tũrore mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 10, tuge wĩtĩkio wa atũmwo. Tũrorete mũtharaba. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka, akiuma kũrĩa akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu nĩaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩakoima kũu oke gũkũ acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Mũgathoriko, Naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Na ikare Tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. O ta ũrĩa Mwathani witũ atũbundithirie tuge na ũmĩrĩru tuge Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, Ũthamaki waku ũke, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ ũcio ũtũigana na ũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku o na hinya o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ Na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ. Tũthikagĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku. Rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũthaithanĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Na ndũkarute Roho waku mũtheru kũrĩ ithuĩ. Reke tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa ĩtatũ thutha wa Epiphany. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũũraga hingo ciothe, tondũ wa tha ciaku rora ũrĩa twagĩte hinya, na ũtambararie guoko gwaku kwa ũrĩo, ũtũteithie na ũtũgitĩre mogwati-inĩ maitũ mothe, ona mabata-inĩ maitũ mothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ tũingĩre ithaa ĩno ya kerĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku aitũ othe. Nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũingĩre thara ya gatatũ nĩ ya kũhoya Ngai atũhe wega wake tũrĩ ithuothe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ũtũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩke marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũingĩre rĩa kũhoera president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ Honorable William Ruto na mũnyinyi wake Rigathi Gachagua na minister ake arĩa ũhete mawathani thirikari-inĩ, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthĩre hingo ciothe nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru na wa riri wa rũrĩrĩ rwitũ, na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Amen. Nĩ ngũria Stephen Kaigai ahoe nĩ ũndũ wa kanitha na andũ arĩa othe maroragwo nĩo. Abatithia kanitha na arĩa othe maroragwo nĩo. Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishop aitũ, makĩria Archbishop witũ Ole Sapit na bishop witũ Canon Charles Muturi. Mwathani na andũ arĩa othe matungataga kanitha waku mũtheru, archdeacons, atungatĩri, makĩria mũtungatĩri witũ Reverend Jane na family yake, ona leaders na athuri othe a kanitha na andũ arĩa othe maroragwo nĩo, ũmaikũrũkirie roho waku magĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ma maitĩrĩrie imĩrĩre ĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio Mwathani, nĩgetha mũtũthaithe na mũtũteithie Jesu Kristo atĩo. Amen. Thank you so much. Hau nĩho twakinyia kĩbindi kĩa mbere kĩa gũcukũra kwa rũcinĩ. Mahinda maya nĩ ngũria itũra rĩa Gathangari rĩũke rĩine. Okay. Reke twambĩrĩrie na kwaya nĩgetha andũ nao makorwo makĩharĩria tithe. Kwaya, nĩ ihinda rĩanyu. Nimeahidi Yesu kukutumikia wewe, ubwana wangu, urafiki pia, sitaogopa vita, wewe ndiye mwenzo, sitaogopa njia, ukiniongoza bidi. Haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu. Imbeni Arĩa mekũrehe taithi marehe tũkĩinagithio rwĩmbo na twarĩkia kũhoera taithi hatirĩ bata tũcoke ningĩ kũmwĩra arĩa mena birthday na anniversary mũgoka mũkanjia gũka immediately tũkĩhoera aya na inyuĩ mũgathiĩ na mbere gũka mũtegweterera gwĩtwo koguo rekei tũthiĩ na mbere twarĩkia gwĩka ũguo nĩ twĩna ngatho ingĩ tũgũcoka tũhoe nĩ ũndũ wa senior citizens. Nĩngũigua mũgambo wa Jesũ Mwathani, nĩngũkũnjĩta harĩ we atherie ngoro. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Gũkanĩra mũmocu, hinya waku he, gũkũ nĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩ na thakame yaku. Tũhoe. Nĩ gũka Mwathani tũkaga kũrĩ we nĩ tondũ nĩwe ũtwĩtaga na ũtwĩtaga nĩgetha ũtũrathime Ngai. Na rĩu ndungata ici ciaku Mwathani nĩ gũka mokĩte kũrĩ we na magoka na gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩwe ũtwathĩte Mwathani atĩ indo iria ũtũhete gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku. Na rĩu Mwathani twahoya ũrore wone wĩhokeku wao, ũrore Mwathani wone kĩo kĩao kĩa wĩra waku, nĩ tondũ gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani nĩ gĩa gũtũma kĩgongona gĩaku mwaki wakĩo ũtũre wakanĩte. Jehova Ngai, twahoya ũkĩamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ Mwathani, ona ndungata ici Mwathani ũmamũkĩre presence-inĩ yaku nĩgetha Mwathani ũmarĩithagie na ũmanyuithagie na ũmaheage kĩrĩa gĩothe marabatara na ũmagitagĩre kuma kwĩ ũru wothe wa caitani. Na nĩ twahoya atĩ Jehova Ngai atĩ nĩ ũgũthiĩ ũkĩmambararagia kuma gĩkĩro kĩmwe nginya kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, ona kũmuongerera Mwathani mawĩra-inĩ marĩa marutaga nĩ mone gũtherema monage umithio na nĩgetha mathiĩ na mbere na kĩo kĩingĩ gũgũtungatĩra o makĩria. Na twahoya ũguo Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Gũkanĩra mũmocu, hinya waku ũhe, gũka ndĩ mwaganu mũno, ũngirie kwagana. Kwĩna birthday, kwĩna anniversary. Nĩngũka Jesũ, njũke harĩ we, theria ngoro yakwa rĩu na thakame yaku. Ũmũthĩ kwahana gũtirĩ na birthday na gũtirĩ Tĩ kũrĩa igũrũ. Oh. Okay. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe nĩ wega nĩ ũndũ wa ndungata ĩno yaku ũyũ Mwathani ũtũmĩte agĩe na ihinda rĩngĩ rĩa kũririkana rĩrĩa wamũrehire thĩ ĩno agĩciarwo. Na Ithe witũ wa igũrũ, we nĩwe wonganagĩrĩra mĩaka, we nĩwe wonganagĩrĩra matukũ. We nĩwe Jehova Ngai ũmũkinyĩtĩtie haha. Twahoya Mwathani agĩ celebrate birthday yake, ũmũheage gĩkeno Ngai, ũmwehererie kĩeha gĩothe ona ũritũ wothe wa mũtũrĩre. Na mwaka ũcio mwerũ Mwathani arambĩrĩria rĩu, Mwathani twakũhoya ũmũhe mwaka wĩna gĩkeno kĩingĩ, ũmũhe mwaka Mwathani ũtarĩ na maruo, ũmũhe mwaka Mwathani wa gũthiĩ na mbere. Na nĩ twamũrathĩra Ngai arogĩa na divine settlement in you, nĩgetha Mwathani athiĩ na mbere agĩgũtungatagĩra na na agĩheanaga kũrĩ we. Na rĩu Mwathani indo ici arehete cia ngatho, twahoya ũciamũkĩre Mwathani na ũirathime nĩ ũndũ wa wĩra waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Christians. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndĩmũnyitire ũgeni tũkĩambĩrĩria ibada, na no ndamũnyita ũgeni rĩngĩ. Praise the Lord. Ĩni, ndũkĩgeithie ũcio mũrigainĩ ũmwĩre nĩ wanyitwo ũgeni nĩ mũtungatĩri. Mũhe kaigũrũ, kaigũrũ nĩ gokaga wega mũno. Gokaga wega biũ. Ĩni. Thank you, thank you so much. Twĩna mũgeni ũtũcereire ũmũthĩ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ wakorwo hamwe na ithuĩ, no twende gũkũ appreciate. Twĩna mũgeni harĩa, tũmũ appreciate na rũhĩ. Thank you. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigue mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩhigue mwĩ mũciĩ. Mũigue mwĩka ibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ muto, mwamũkĩre ngeithi citũ mũcikinye mĩciĩ kwanyu. Thank you nĩ ũndũ wa ageni. Ngai arogwĩka wega, our sister. God bless you so much. Na ũkage gũkũ, ona ngorwo nĩ ũrathiĩ ũkage maingĩ, nĩ twakena mũno mũno nĩ gũkorwo nawe. Rĩu tũkĩrĩ na Archdeacon Venerable Dr. Leonard Bito, nĩ mũrata wakwa na nĩ atũcereirie ũmũthĩ. Githĩ ti kĩrathimo gũkorwo na Archdeacon agatũcerera? You know, he is one of the archdeacons in our diocese, na nĩ mũndũ ndĩĩte mũno na ngamwenda mũno nĩ tondũ he has participated in my growth, in my spiritual growth. Nĩ ndamũĩ rĩrĩa ndarĩ mũhunjia, na he mentored me very well, and there are many things I copied from him, na kwoguo nĩ ngenaga ngamenya ona hau nginyĩte, Archdeacon, you have really participated. The Lord bless you, na ũigue nĩ tũkũnyitĩte ũgeni mũno gũkũ. Rekei tũmũ appreciate na rũhĩ rwega. Thank you, thank you, thank you so much. Ĩno nĩ ibada ya Gĩkũyũ, icio ingĩ ciuma ruga icio ingĩ. Rĩu ĩno nĩ ya ũndũire witũ, nĩguo twaragia na tũkaigua tũkenete. Rĩu Archdeacon nĩ okire na mũtumia wake, mũrata wakwa nake mwega mũno. Ũka ũgeithie akristiano aya, na nĩ thank you nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra mũtungatĩri Archdeacon wega, na tũgakena nĩ gũkuona ona ũmũrehete gũkũ. God bless you so much. Bwana asifiwe kanisa. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Virginia Mũkũre wa Njenga, na nĩ ngenagio nĩ Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ahonokirie ndĩ mũirĩtu mũnini na nĩ andũirie, ndĩmwendete na ndĩmwĩhokete. Ngwĩciria nĩ ndaigua na nĩ ndakenio mũno nĩ ibada ĩno. Ngwĩciria nĩkuo mũziki ũrĩ wa kũgoca Ngai, koguo na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ndoka nĩ ngenda kũndwerwo mũno na gĩkĩ, na ndakĩwerwo kamwe nĩ my sister wĩ harĩa ũranjĩra njũkage maingĩ. Rĩu Ngai nĩ egũgĩathana maũndũ-inĩ macio, na nĩ wega nĩ gũgĩũka kũgoca Ngai na kwĩitũrũra mbere ya Ngai, tondũ Ngai ti mũndũ, nĩ Ngai, na nĩ atwaũraga maũndũ maitũ na agatuongerera mangĩ maingĩ nĩ tondũ wa kũmwenda na kũmwĩhoka. Mwathani agocwo. Thank you. Rĩu ũmũthĩ nĩ twaugĩte nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa arĩa twĩtaga senior citizens. Amwe twĩ nao mũciĩ na nĩ tũmakinyagĩra kũu, ona angĩ arĩa arwaru tũmakinyagĩra kũrĩa mũciĩ, arĩa angĩ twĩ nao me mĩciĩ gwitũ kũraihu, amwe me tako me Kĩrĩnyaga, angĩ me kũ. We give God thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe andũ acio na magakorwo meho na githĩ matikorwo me kĩrathimo kĩnene. Kwoguo nĩ ihinda rĩega rĩa gũcokia ngatho nĩ ũndũ wao, na kũngĩkorwo mũndũ nĩ agũtũmire kana ndanagũtũma, you have a reason to thank God. Na he ũndũ Archdeacon agwetire in the English service na ndawoya ũndũ ũcio na ndaigua, wow, that is powerful and great, atĩ you can take that advantage na uge atĩrĩrĩ, nĩ ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mwaka mĩaka yakwa ya ũkũrũ. Nĩ mũranyita ndeto ĩyo? You know, that is that a nugget to hold, atĩ mũthenya ũmwe, hĩndĩ ĩmwe nĩ ngakũra, ũgacokeria Ngai ngatho na ũkamwĩra ngenda mĩaka mĩega ĩna thayũ, tarĩ na ruo rũingĩ. So tũgwĩta senior citizen moke haha. Meredy, why is Lady Jane? Nĩ mwĩharĩirie gũka? Okay, karibuni sana senior arĩa mekuo, nĩgetha kĩheo gĩake kao marute na wacio angĩ tũrute iheo icio cia kwĩra Ngai nĩ thank you because of the senior citizens. Kĩondo kĩu kĩigwo hau ũguo nĩgetha mũndũ oke ekĩre hau. Thabarĩ-inĩ ciaku niĩ mũndũ mũthĩni, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa, wĩhitho wakwa nowe na muro Koguo wakwa makĩinaga nowe. Makĩinaga nĩguo ũgwĩkĩra kĩheo gĩaku hau. Tũrore rĩu na gũkũ kĩgongona-inĩ. Nĩgetha tũhoe. Ndienda kũmwĩra mũturie maru mũndũ ndakaremwo nĩ gũkĩra. Rekei tũhoe. O he ũroka. Mwathani nĩ njiguaga angĩ mekũrathimwo. Ndakũhoya ũndathime na kĩrathimo gĩaku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime, ona niĩ, ona niĩ, ona niĩ, ona niĩ, ũndathime, ona rĩngĩ, ona niĩ, ona niĩ, ona niĩ, ũndathime, ona niĩ. Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ, mũmbi wa indo ciothe, ona mũmbi wa andũ othe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tũgũgũtĩa Mwathani nĩ tondũ wa ũnene waku, ona ũmbi waku Mwathani nĩ wa kũgegania, nĩ tondũ we nĩwe wombire mũndũ, na ũrĩa Mwathani ũikaragia mũndũ matukũ maingĩ, mĩaka mĩaka na mĩaka. Ngai, o ciĩga ciake cia mwĩrĩ ikĩrutaga wĩra, magũrũ magĩtwaraga, maitho makĩonaga, ngoro ĩkĩhũraga. Ithe witũ wa igũrũ, we wĩ Ngai wa kũgegania. Na rĩu Mwathani tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku akũrũ Mwathani, athuri na atumia, ona arĩa angĩ Mwathani tũtarĩ nao haha na me thĩinĩ wa mĩciĩ. Jehova Ngai, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũmatũrĩtie, nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani managũtungatĩra, nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani manakorwo kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Na rĩu Mwathani mokĩte haha Ngai na gũgũcokeria ngatho, ona ithuothe Mwathani nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmahete Ngai, ona kũmatũria na hinya. Nĩ twauga nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo Mwathani. Amũkĩra ngatho ici Baba, ciamũkĩre Mũthamaki. Ngatho nĩ cia kwĩyarĩrĩria kũrĩ we, nĩgetha ona marĩa mangĩ Ngai tũtonete tũmone thĩinĩ waku. Na koguo ndambararia aya Mwathani na kũrĩ we, nĩgetha ũmarĩithagie, nĩgetha ũmarorage, ũmarĩithagie kwĩ nyeki nduru na kwĩ maĩ mena ũhurũko, ona ũmariũrũrũkagĩrie na rũirigo rwaku, ũmarorage ũtukũ na mũthenya, na kĩrĩa mabatara Ngai ũkamahe, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Twamahoera thayũ, twamahoera gĩkeno, twamahoera gũthiĩ na mbere, twahoera mĩĩrĩ ĩno yao Ngai ũmĩeheragĩrie maruo Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Na mĩaka ĩno ya ũkũrũ-inĩ Ngai ũromahe mĩaka mĩega, mĩaka ya gũkenerera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na ũrathimage maciaro ma nda ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We thank you and we worship you. Ũndũ wothe mangĩkorwo marũgamĩtie mbere yaku Mwathani, mahingĩrie, mahingĩrie Jehova Ngai. Na ithuĩ ithuothe twĩ gũkũ Mwathani, twahoya ũtũkinyĩrie mĩaka ta yao, ona ũtũkĩrĩrĩrie. Nĩ twagũthaitha Mwathani, nĩkĩo tũroka harĩ we Ngai tũgĩgũcokagĩria ngatho, na twahoya ũguo Mwathani tũkĩmenyaga nĩ ũratũigua, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ, na Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ona niĩ, ona niĩ. Ona niĩ. Bwana asifiwe. Tuthiĩte wega mũno. Ihinda rĩrĩ nĩ ngũria andũ a gathangari moke magoce Ngai na rwĩmbo. Andũ a Gathangari na mũke na ibuku rĩa rwĩmbo please. Thayũ wa Kristo Okorwo hena rwĩmbo nĩ wega. ũrotũikũrũkĩra yaina thayũ wa Kristo Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Gathangari witũ Kristo aratwĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Nĩtũgũka kũina Kristo aratwĩra. Gĩai na thayũ na mũgĩe naguo mũno. Wendo wa Kristo ũrotũikũrũkĩra. Gĩai Mũrĩega, Mwathani agocwo. Nĩ ngũmũhe maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ wa mũgeni kana ageni, njĩtagwo Grace wa Thairũ na ndĩ mũhonoku. Maũndũ marĩa twĩ namo mahana ta ũũ: services cia next week, One Hour with God mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2, senior citizen Wednesday thaa 3 gũkũ kanitha-inĩ, Mothers Union gũkũ kanitha-inĩ thaa 5 mũthenya ũcio wa Wednesday. People's Warden aratũmenyithia calendars nĩ itigarĩte, koguo angĩkorwo no ũrenda no ũmuone na nĩgetha woe, na nĩ twagũithĩirio bei nĩ 300, koguo woe ihinda mweke ũcio ũgũre calendar. Overseas maramethio nĩ chairperson wao nĩ maracemania thutha wa service nĩ tondũ wa kũharĩrĩria lunch yao. Gathangari nao mararirikanio mena lunch yao ũmũthĩ after service. Evangelist Ng'ang'a nĩ aratũmenyithia atĩ gĩthomo kana class ya confirmation nĩ kwambĩrĩria na ĩkambia mweri 4 mweri wa 2. Koguo angĩkorwo wĩna mwana wa mĩaka 11 gũthiĩ na igũrũ, no ũmwandĩkithie na nĩgetha anjĩrĩrie gũthomithio kĩrĩra kĩa kũigĩrĩrwo moko. BF Suma Health Services mena announcement atĩ nĩ magakorwo na ũrigiti kũrĩa ACK Church Kĩbĩcĩkũ mweri 28 ũyũ wa Januari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ mweri 28. Nĩ gũgakorwo na ũrigitani, makoiga gũscanwo nĩ 1000 na ũgakua mbeca in case ũkorwo wĩna nĩ ũkũthondekwo kũheo ndawa nĩ ũkarĩha. Twĩna ngatho icoketio. Ya mbere yumĩte kũrĩ family ya Joram Kaigai, ĩkoiga arĩa othe maramanyitĩrĩire arĩa matigĩtwo nĩ ũmwe wao, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Kaigai. Mũtigairĩ Stephen Mwonjoria Kĩbaũ, family ĩyo nayo nĩ ĩratũmenyithia kana ĩgatũcokeria ngatho nyingĩ mũno kũrĩ mũtungatĩri na arũmĩrĩri a kanitha ũyũ witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa mararũgamire na ithuĩ ihinda rĩa ya kũbanga na gũtabania kumagaria maitũ cũcũ mwarĩ wa maitũ Margaret Nyamunya wa Mwonjoria, mweri 18. Ngai wa muoyo aromũrathima, aromũtũria mwĩna wendo ũcio wa ũrũmwe. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Geoffrey Kamau Mwonjoria. Nĩ tũrĩ na imenyithia cia ikuũ. Ithuĩ family ya Jane wa Matũ Njũgũna nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Jane wa Matũ Njũgũna kana Gaceni. Nĩ kũracemanio kwa mamu wao Hortensia Njeri Kĩbĩcĩkũ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Nĩ tũkũmenyithio mũthenya wa mathiko thutha-inĩ. Jane wa Matũ Njũgũna kana Gaceni wa kũrĩa maracemania kũrĩa Kĩbĩcĩkũ kwa Hortensia Njeri. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ George Njũgũna. Ithuĩ family ya Peter Kuria Gĩtaũ kana PK nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Wanjikũ Kuria, mũtumia wa Peter. Nĩ twamũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya kuma Friday 19th January thaa 9 gwitũ mũciĩ kwa Peter Kuria Gĩtaũ hakuhĩ na na ha GN. Service ĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACK St Stephen's Church Gathega Friday mweri 26 ũyũ wa January thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha mathiko marũmĩrĩre mũciĩ gwake Kĩbikũ. Ngai amũrathime mũgĩũka kũnyitanĩra na ithuĩ mahoya-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Moses Gĩtaũ Kuria. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. Na rĩu nĩgetha tũigue kiugo nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo rwa namba 41, rwĩmbo rwa namba 41 tũtongoretio nĩ kwaya. Ĩ tũrũgame. Mwathani nĩ njiguaga angĩ mekũrathimwo. Ikarai thĩ endwa akwa thĩinĩ wa Kristo. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ ndĩmũgeithie inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũrĩega? Bwana Yesu asifiwe. Toya guoko gwaku ũguo. Haleluya. Ĩni nĩ kuoya guoko ũguo nĩ Mwathani. No nĩ kũrĩ marageria makaremwo nĩ kũkuoya. Amen. Koguo nĩ wega nĩ ũndũ waku gũthurwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ muoyo. Na githĩ tiguo? Ona ũhoro wakwa gũthurwo nĩ Ngai ngatuĩka matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, njoke akahe hinya ngaingĩra thĩinĩ wa hekaru yake, kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru. You don't take that for granted. Ndũkoya ũhoro ũcio ota oro ũguo. Twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ ũhoro wa Ngai na wa goro mũno gũkorwo twĩkĩtwo ũguo. O toguo mwerwo nĩ our vicar na mũthĩnjĩri Ngai mũnene thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, njĩtagwo Venerable Dr. Leonard Mbito. Jesu nĩ Mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa. Jesu ahonokirie ndĩ mwanake mũnyinyi, ndarĩ kĩrathi kĩa form 2, na ndĩ kĩrathi kĩa form 4 Jesu akĩnjĩta, Mwathani akĩnjĩta gũtungata kanitha wake. Koguo gũthoma gwakwa ona kũingĩra thukuru na kũrĩkĩrĩria degree icio ciothe nginya ngetwo ndagĩtarĩ, tondũ ti honorary nĩ gũthiĩ cukuru na gũthoma. Twĩ hamwe na inyuĩ. Nĩ gũthiĩ cukuru na gwĩka atĩa? Nginya ngakinya hau niĩ ndacokire kwa Ngai kũruta wĩra. Koguo ndirĩ ndakorwo nyandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ ona ũmwe, kana nĩ bũrũri, kana nĩ thĩ ĩngĩ o yothe, o tiga kwa Ngai. Na rĩu ngĩruta ũira haha, no njuge atĩ Ngai nĩ ahonokagia mwanake, akamũtũria na akamũkinyĩrĩria harĩa anginyĩtie ndĩ mũthuri. Na githĩ ti Ngai mwega? Kuma rĩrĩa Ngai akĩnjĩtire ũtungata-inĩ na ngĩingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Anglican na ngĩamũrwo ta mũtungatĩri, ũyũ nĩ mwaka wakwa wa 32 ndungatĩte faithfully thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Na githĩ ũcio ti ũhoro mũnene wa Ngai? Na githĩ ti ũhoro wa kũgocera Ngai? Amen. Rĩu koguo ndũgamĩte haha, ndũgamĩte ndĩ ũira wa Ngai nĩ ekaga. Praise be to God. Ona ingĩikara thĩ rĩu ndĩmwĩrĩte ũguo, Ngai nĩ ekaga atĩa? Ngai nĩ ekaga. Angĩkorwo nĩ ekaga andũ ethĩ ũguo. Thank you mũno our sister, younger sister, na mũtungatĩri witũ Reverend Madam Jane nĩ ũndũ wa gũtũmĩrwo nĩ Ngai gũtũhe mweke na mwendwa wakwa Madam Virginia gũka gũtungata andũ a Ngai aya ndĩrona maihũrĩrĩirwo nĩ wega mũingĩ wa Ngai. Ngai akũrathime mũno na agwĩkage wega hingo ciothe. Lay leaders aitũ, ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa ithuĩ tũrĩ ndungata cia Ngai. Koguo mahoya nĩ manyu, nakĩo kiugo ndwarithie ũrĩa Ngai ekũhe. Githĩ itiguo? Because we are team. Nĩ ngũcũthĩrĩria ngona onakorwo ndimũĩ aingĩ anyu, hatiagĩte aigana ũna njũĩ, ona hatiagĩte aigana ũna twanakorwo o kĩgongona-inĩ hamwe nao, na nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wao. Ndarĩkia kuga ũguo, ti kahinda ka ng'ano nyingĩ tondũ wa mathaa ũrĩa mahana, na ũrĩa ndeng'eretio na kũhĩahĩa nĩ kiugo kĩa Ngai kĩrĩa ndĩrenda twarie na inyuĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũkĩenda mũrũgame na igũrũ nĩgetha rĩu tũhoe kiugo, tũhoere kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũthiĩ na mbere, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai we mwene akĩaria na ithuĩ. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, aria na o ũmwe witũ kũgerera njĩra ciaku iria cirĩ nyingĩ mũno ikĩrĩte cia andũ arĩa mathiaga na magũrũ na matirĩ ũndũ ũngĩ, tondũ matingĩũmbũka na matingĩka ũndũ. No we Ngai no ũtũmĩre njĩra ciaku ciothe Ngai gũkinyĩria andũ aku kiugo gĩaku. Twagĩgũthaitha, hingũra meciria maitũ, hingũra ngoro citũ, ona hingũra matũ maitũ, ona maitho maitũ Ngai, nĩgetha tũhote kuona, tũhote kũigua, ona tũhote gwĩciria, na wĩkĩre mĩĩrĩ itũ hinya Ngai, nĩgetha tũhote gũtuĩka eki o kũringana na kiugo gĩaku gĩtheru. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ikarai thĩ endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani. Gwitũ nĩ Kikuyu, nĩkuo tũikaraga na mwendwa wakwa, na nĩ ngũgatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Thĩinĩ wa ũtungata, ndirĩ thĩinĩ wa parish, na ndirĩ thĩinĩ wa archdeaconry, oro na ndĩ archdeacon, tondũ title yakwa thĩinĩ wa diocese nĩ archdeacon with special duties in the office of bishop. Koguo ndutaga wĩra thĩinĩ wa wabici ya mũbishopu. Mũbishopu angĩoya mawĩra maingĩ rĩngĩ mamũkĩre, nĩ niĩ atũmaga gũthiĩ gwĩka macio mangĩ. Ngacoka ngoya position ya gũtuĩka researcher. Githĩ mũtiakiuga nĩ hutangĩtie tũmabuku? Ya gwĩka research mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere diocese, ona ningĩ makĩhutia akristiano aitũ. Ĩmwe nene mũngĩkorwo mũmenyete mũno nĩ ũrĩa tũrathire hĩndĩ ya COVID. Githĩ mũtironire ũrĩa tũraikarire? I had done that research and documented. Ĩna ngandĩka maũndũ macio mothe na nĩmo tuoire ta Anglican Church of Kenya tũkĩmaikarĩra thĩ that document na ĩgĩtuĩka ya gũtũtongoria kanitha wothe. Koguo ũrĩa mwekaga gũkũ, gwĩthamba moko, gũtũmĩra mask, gwĩka atĩa, maũndũ macio mothe mothe nginya matanoka nĩ monetwo nĩ ndagĩtarĩ Mbito na agathoma na akandĩka, na rĩrĩa mũbishopu na bishopu metanire, I had already a document ya gũtuonia ũrĩa tũgũikara. Na githĩ mũtiaikarire wega? Arĩa marũmĩrĩire mawatho macio nonga makuire? Githĩ tikĩo wĩ muoyo? Githĩ tikĩo twĩ muoyo? Ĩ arĩa maregire kũrũmĩrĩra, nĩ tũthikĩte andũ? Atĩ hihi inyuĩ nĩ tũthikĩte andũ makuĩte nĩ COVID? Ĩni, tondũ wa kĩ? Nĩkĩo ngwĩrire nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩ Jehova. Uga amen. Nĩ gũthurwo ũthurĩtwo nĩkĩ? Githĩ ndĩrokire na ĩratũtiga? Rĩu ũcio nĩguo ũgĩkoragwo wĩra wakwa. Ningĩ on daily basis nĩ niĩ ngoragwo ndĩ department overseer thĩinĩ wa diocese. Koguo department ciothe nĩ niĩ ndĩcirũmbũyagia. Na githĩ ũcio to Ngai mwega na mũtugi? Koguo ngĩũka kũrĩ inyuĩ njũkĩte ndĩ ndungata ya Ngai horeru mũno, ĩtarĩ maũndũ maingĩ, tiga rĩu ĩtigĩirwo o gũthomithia kiugo kĩa Ngai. Tondũ wa kĩ? Tondũ kũhunjĩrio nĩ tũhunjĩirio mũno. Na githĩ tũtihunjĩirio mũno? Ona kwarĩrio no twarĩirio mũno, no nĩ tũkwenda gũthomithia kiugo kĩa Ngai nĩgetha twĩmenye ithuĩ na kiugo gĩa kĩ? Na kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũrehera kiugo gĩgũtũtwara thĩinĩ wa ngwatanĩro yakwa na Ngai. The relationship between God and man. Ngwatanĩro yaku na kĩ? Na Ngai. Na ndikwenda kũmwarĩria inyuothe, aca, ngwenda gũkwarĩria wĩ kĩ? Wĩ wiki. Kiugo kĩa Ngai ngwenda gĩkwarĩrie wĩ wiki. Tondũ ndamwarĩria inyuothe rĩ, harĩ handũ harĩkinya uge atĩrĩrĩ, na arĩ ko nĩ wong'ania auma gũkũ aigua ũrĩa kiugo kĩu gĩeka atĩa? Nĩ gĩagĩgũteithia? Gĩtingĩgũteithia tondũ wakĩona gĩ kĩa ng'ania, no ũngĩkĩoya gĩ gĩaku nĩ gĩgũgũteithia. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩega na gĩ cama, na andũ magĩrĩirwo nĩ gũgĩtanuka tarĩ irio mũndũ egwĩka atĩa? Ekũrĩa. Nĩgetha gĩikare gĩ thĩinĩ witũ, kĩrurumũkage hĩndĩ yothe, nĩgetha wacemania na iũndũ na maũndũ, gĩkarurumũka, gĩgakũhe hinya, ũkauga haleluya, nĩ ndũgamĩte na Ngai. Gũtiramakania maũndũ marĩa ũragerera, maũndũ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, ona kĩ kũrigwo kana kũmenya. Kĩndũ kĩrĩa kĩramakania mũno na kĩrĩa kĩho mũno nĩ atĩ Ngai eho na e muoyo na arauga ũkai kũrĩ niĩ inyuĩ mũtitikĩte mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Arauga atĩ ringaringai na nĩ mũkũhingũrĩrwo, hoyai na nĩ mũgwĩka atĩa? Na nĩ mũkũheo. Na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ mũhari wa mĩrongo ĩrĩ akauga atĩrĩrĩ, ta cũthĩrĩria, ndũgamĩte o mũrango-inĩ wa ngoro yaku, na nĩ kũringaringa ndĩreka atĩa? Ndĩraringaringa, na ũrĩa ũkũhingũrĩra mũrango wa ngoro yake nyingĩre thĩinĩ wake, nĩ ngũrĩanĩra nake, na niĩ ngũtuĩka Ngai wake, nake atuĩke wakwa tene na tene. Praise be to God. What a beautiful word this morning. Nĩ kiugo gĩthaka atĩa na kĩa goro mahinda maya Ngai atũhete. Na aratwĩra twĩ St. John's Mwimuto atĩ gũtiramakania angĩ a andũ a thĩ maratũra na roho wa Januari, atĩ Januari gũkoragwo gwĩkĩte atĩa? Kũmĩte mũno, no we ũratũra na roho wa Jehova atĩ e haha na nĩ akũnyitĩrĩire na ũka kũrĩ niĩ akorwo wĩna mĩrigo kĩ mĩritũ. Nĩona ndigagwo atĩrĩrĩ brother, andũ arĩa matetĩkĩtie Ngai matũraga atĩa? I matũraga atĩa? Niĩ nĩguo ndigagwo, tondũ angĩkorwo niĩ ona ndahĩngwo njĩtaga Ngai, Ngai, na ngĩkinya thĩ akoragwo anyitĩrĩire, ona ndatihio ngatihio, no ngokĩra ngahota gwĩka atĩa? Gũthiĩ na mbere. I ũcio ũtarĩ thĩinĩ wa Jehova. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, ngwatanĩro itũ na Ngai yambĩrĩirio kĩambĩrĩria. Ũũ kĩambĩrĩria kĩa maũndũ rĩrĩa Ngai ombaga thĩ, akomba igũrũ na akomba kĩrĩa gĩothe kĩrĩ kuo. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ngwatanĩro itũ na Ngai yambĩrĩirie. Na nĩ ngwatanĩro ya goro mũno yambĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ yambĩrĩirie gatagatĩ-inĩ ka ũmbi, akĩũmba thĩ na igũrũ na andũ, kĩndũ gĩothe ona andũ. Hau nĩho ngwatanĩro itũ na Ngai yambĩrĩirie. Na ũhoro ũyũ nĩ wa goro mũno, tondũ ũngĩũmenya na ũingĩre thĩinĩ waguo, nĩguo ũrĩhotaga kũguũrĩrio thiri ya maũndũ ma Ngai, nĩgetha ũkamĩtũmĩra gũkũ thĩ na ũgaikara wega. Praise be to God. Ngai agĩtũmba ithuĩ ambĩte kũmba maũndũ maingĩ, tondũ nĩ ambĩte, nĩ ombĩte thĩ na akomba kĩ igũrũ, ona akomba maũndũ na mĩtĩ na maũndũ marĩa mangĩ mothe. No thikĩrĩriai andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, Ngai akĩũmba indo icio ingĩ ciothe aciũmbire na kiugo. Aciũmbire na kĩ? Na kiugo. Oigire nĩ kũgĩe thĩ na gũgĩka atĩa? Mũtinjokeria Kristiano. Na gũgĩka atĩa? Na gũkĩgĩa. Akiuga nĩ kũgĩe igũrũ, matu marĩa me igũrũ, na gũgĩka atĩa? Na gũkĩgĩa matu. Na kiugo. Akiuga nĩ kũgĩe mĩtĩ, gũgĩka atĩa? Gũkĩgĩa. Akiuga nĩ kũgĩe maĩ, njũĩ na maria marĩa manene, just by word, na kiugo kĩu gĩgĩkĩka na gũkĩgĩa. Na akiuga atĩrĩrĩ, maĩ nĩ meheranĩre na thĩ nyũmũ. Hallelujah. Na gũkĩgĩa thĩ nyũmũ, na gũkĩgĩa kĩ? Maria na maĩ-inĩ. The Lord used just a word. Let there be, and there was. Ngai agĩtũmĩra kiugo, akiuga nĩ kũgĩa na gũgĩka atĩa? Na gũkĩgĩa. Na tondũ ndĩrateng'erio mũno nĩ mahinda rĩ, rekei njũke haitũ. When God, rĩrĩa Ngai akinyire gũkũmba we na ti inyuĩ, no we, rĩrĩa akinyire gũkũmba nĩgetha ũmenye wĩ wa bata mũno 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 mbere ya Ngai, na gũtirĩ kĩndũ, ũndũ kana iũndũ kana maũndũ magĩrĩirwo nĩ gũgũcokia thĩ. Ngai ndoigire ciugo, Ngai ndoigire kĩ? Ndoigire kiugo, ndoigire kiugo, oigire ciugo. He said, let us, let us, nĩ tũmbe mũndũ. Akiuga nĩ tũmbe mũndũ. Augire nĩ tũmbe mũndũ nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, ta thikĩrĩriai haha ndĩmũrute theology nyinyi. Ũhoro wa Ngai nĩ wa goro mũno. Tugaga gwĩ Ngai atatũ thĩinĩ wa kĩ? Mũtinjokerie. Ngai atatũ thĩinĩ wa kĩ? Wa ũmwe. No Ngai aya atatũ thĩinĩ wa ũmwe rĩ, ũngĩmona mehanĩrĩire tu nĩ obici ciao cia wĩra. Nĩ obici ciao cia kĩ? Cia wĩra. Wabici ya Ngai ithe rĩ, nĩ ya ũũmbi. Nĩ obici ya kĩ? Ya ũũmbi. The creating office. Ũhoro wa ũũmbi wothe nĩ wa Ngai ithe, na nĩyo obici ya ũũmbi. Ũhoro wa wabici ya ũhonokia, ya ũhonokania, the redemption office, the salvation office, the saving grace, ũhoro wa wabici ya kũhonokania, nao nĩ wabici ya Ngai Mũriũ. Are we together? Nĩ tuona wabici icio cierĩ. Naguo wabici ya ũtaarani na ũtũũria wa kĩrĩra kĩa Ngai, the wonderful counselor, nĩ wabici ya Ngai Roho Mũtheru. Githĩ ndiugĩte ndĩrathomithia kiugo kĩa Ngai? Nĩ mwanyita wabici icio ithatũ. Wabici ya ũũmbi nĩ wabici ya Ngai Ithe, na nĩwe woigaga reke kũgĩe, let there be. Twĩ hamwe na inyuĩ, nĩwe woigaga. No rĩu haha akiuga rĩu what I am about to make, what I am about to create, ũrĩa ndĩrathiĩ kũmba, ũrĩa ndĩrathiĩ kũmba ti mũndũ wa itherũ. Hallelujah. Ti kĩũmbe o gĩothe, it's not an ordinary creature. Ti kĩũmbe o gĩothe. Ũrĩa ndĩrathiĩ kũmba nĩ mũndũ wa magegania, nĩ mũndũ wa ngwatanĩro yakwa niĩ nake. Koguo akĩĩtana mũcemanio wa igũrũ. The first thing he did, ũndũ wa mbere Ngai ekire agĩkũmba we, ambire gwĩtana mũcemanio wa igũrũ. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩrĩ, let us make man. Atĩ reke twĩke atĩa? Tũmbe mũndũ. Tũmbe twĩ na ũ? Why let us? Who is this us? No, ũyũ aretwo us. Ithuĩ. Nĩ Ngai mũtigĩcokie. There. Hallelujah. Praise the Lord. Koguo rĩrĩa wombagwo we, rĩrĩa ndombagwo niĩ, ya oire, it took God in totality, in the Trinity of God. Woire Ngai ũtatũ mũtheru nĩgetha akũmbe ũguo hana. Hallelujah. Kaĩ wakĩona tarĩ kaĩ ũkĩrĩ wa itherũ? No, you are not. Ndũrĩ mũndũ wa itherũ ũrũ na hanini. Thĩinĩ wa ũmbi wa Ngai, you have taken, ũhetwo gĩcunjĩ kĩa mbere mũno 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 kĩa bata na kĩa goro. Agĩcoka rĩrĩ, eta mũcemanio wa igũrũ rĩ, agĩcora design yaku. Agĩcora design yaku. He designed you. Agĩcora design yaku. Akiuga atĩrĩrĩ, rekei tũmbe mũndũ ũhanaine, hallelujah, ũhanaine na kĩ? Na ithuĩ. Let us make man in our own image after our likeness. Reke tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ na ningĩ nĩ ũndũ wa wendo kĩ? Witũ. Therefore, ĩ nĩkĩ mwakira ũguo? Nĩ mũraigua ta ndĩroiga ũndũ? Dadu witũ, this is great, isn't it? Thank you, sir. It is great. Na rĩrĩa mũndũ wa Ngai athiĩ amenya thiri ĩno, athiaga akaguũrĩrio maũndũ ma igũrũ, akaguũrĩrio maũndũ ma igũrũ, agaikara wega gũkũ thĩ. Agĩgacoka gũikara wega mũno akinya mũciĩ wake wa matu-inĩ. Atĩ let us, akiuga rĩu nĩwe ti ithuĩ. It is not us. It is who? Yes, it is me. Akiuga rekei tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ thutha wa wendo witũ. Listen to this one. Auga maũndũ macio mothe neta kamĩtĩ ya matu-inĩ na metĩkanĩria na ma design ũrĩa mekũmba. Thikĩrĩriai haha. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ oigaga kũgĩa na gũgeka atĩa? Na gũkagĩa. But this time nĩgetha ũmbwo we, God went at work. Ngai athire kũruta wĩra. Praise be to God. Therefore, oigaga kiugo rĩu nĩ wĩra areka atĩa? Dadi witũ nĩ wĩra areka atĩa? Araruta na moko make. Kiugo kĩngĩ gĩatwĩra atĩrĩrĩ, agĩthondeka ndoro kuma tĩri-inĩ. Nũ ũngĩthondeka ndoro ategũkia ndoro na moko? Mũtikĩnjokerie. Kwĩ mũndũ ũngĩthondeka ndoro ategũkia na moko? Therefore, God in his totality, Ngai e mũnene ũguo he mũnene, akĩinamĩrĩra agĩita maĩ tĩri-inĩ, agĩkia kĩ? Ndoro. Akia ndoro yagomana wega yanyitana wega. Niĩ ngĩciria ta mũndũ rĩ, atĩ ngĩciria ta kĩ? Ta mũndũ rĩ, Ngai no gĩcicio etirie akĩrora ũrĩa ekaga atĩa? Aha, rĩu ndĩreciria ta mũndũ akĩrora ũrĩa ahana, agĩthondeka guoko ta gwaku, toya guoko, haleluya, agĩthondeka guoko ta kĩ? Ta gwaku, akĩona nĩ kwega, agĩthondeka kũu kũngĩ, haleluya, akĩũmba mũndũ wa ndoro. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga akĩũmba mũndũ wa kĩ? Wa ndoro. Kwanza rika rĩrĩa rĩothe ndĩrona haha, tiga andũ anyinyi mũno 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 mũno, nĩ maingĩrire gĩthomo kĩrĩa tuombaga na ndoro. Nĩ maingĩrĩte gĩthomo gĩa kũmba na kĩ? Na gũtũra itũra ũthiaga gũcaria rĩũmba. Ndũcarĩtie rĩũmba. Githĩ ndwarĩcarĩtie? So you can understand than the youth we are having. Youth arĩa tũrĩ nao ta English service ĩrĩa tũrĩ nao rĩ, marathiĩ kũgũra ndoro ĩretwo kĩ? Atĩ ĩretwo atĩa? Nĩo marathiĩ kũgĩra nduka-inĩ. Ithuĩ twagĩraga ndoro original. Ũkoima Ũgĩkũyũ ũkera imwana, ti imwana nĩ ihĩ, ihĩ cia mwĩmuto, tondũ na hau hanyu he karũĩ, ũgakia nyamũ njega ũndehe, ũndehe nawe ũgakua gatheri tondũ gũtiarĩ thendi cia kũrĩha. Ũkamũnengera gatheri agakũne kĩ? Ndoro. Nawe ũkamĩiga wega mũno. You understand, isn't it? Koguo gũkĩrwo akĩũmba mũndũ wa ndoro, githĩ ndũrona ũkĩũmba? Amba rĩ, as if that was not enough. Arĩkia kũmba rĩ, ningĩ to ũguo tu, kiugo kĩa gĩkoiga agĩthondeka mũndũ wa ndoro, na athondeka mũndũ ũcio wa ndoro rĩ, agĩcoka akĩinamĩrĩra. This ũhoro ũyũ ũkandehera Ũhoro wa goro mũno wa kũnyonia ũrĩa ndĩ wa mwana. Akĩinamĩrĩra, kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, akĩhuhĩra mĩhũmũ yake ya muoyo thĩinĩ wa maniũrũ makwa. Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga, maniũrũ makwa, nĩgetha mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wa gũtũũra muoyo. Praise be to God. We nĩ wĩra ũrutĩtwo. We nĩ wĩra wĩkĩte atĩa? Ndũrĩ an accident. Ndũrĩ mũndũ ũkĩte nĩ ũndũ wa mũtino. Ndũrĩ mũndũ ũkĩte nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ. Ona ndũrĩ mũndũ ũkĩte nĩ ũndũ wa maũndũ na bũrũri na kĩragwetwo na kĩrĩa kĩngĩ. Koguo ciagwetwo ũkoiga yes, nĩ ndĩraigua ikĩgwetwo, but I belong to God. And the Lord who brought me here got a purpose. Yes. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩrĩ, I am fearfully and wonderfully made. Praise be to God. I am fearfully and wonderfully made for the purpose of God. Niĩ nyũmbĩtwo ndĩ wa kĩ? Ndĩ wa magegania. Koguo rĩu niĩ hana ta Ngai. Ona wacũthĩrĩria ũguo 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 ũguo, niĩ ngĩciria ta mũndũ, hana ta ũ? Hana ta Ngai thĩinĩ wa maũndũ make mothe. Ona ũguo ndĩrakũra ngĩgĩaga kahara kega rĩ, no gũkorwo Ngai wakwa noguo ageka atĩa? Akĩnyonirie kĩnyũmba. Ndĩramakania nĩ ũndũ wa macio mangĩ mothe kana kĩ? Tĩ muge atĩ kaĩ nĩ agĩa kĩhara e mũnyinyi. Ũcio nĩguo Ngai wakwa ahana. Hallelujah. Praise be to God. The Lord is great. Rĩu rĩ, Ngai arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe ningĩteng'erire biũ rĩ, maũndũ mana ma goro mũno marĩa matũmire Ngai atũmbe. Ndakorwo ngũkinyia merĩ kana rĩmwe mũnjĩtĩkĩre nĩ ũndũ wa mahinda. Ũndũ wa mbere watũmire Ngai akũmbe we nĩ tondũ Ngai nĩ roho. Atĩ Ngai nĩ kĩ? Ngai nĩ roho. Roho no anyitĩke? Roho no mũnyite guoko mumagarie? Aca. Na nĩgetha Ngai agĩe na mwĩrĩ, nĩkĩo akũmbire we, nĩgetha ũtuĩke mwĩrĩ wake. Praise be to God. Nĩgetha ũtuĩke mwĩrĩ wake, nĩgetha oka enda gũthiĩ kũhingia mabataro make kũrĩ andũ, akaingĩra thĩinĩ waku, aingĩra thĩinĩ waku agakũgarũra ũgatuĩka mũtũmwo wa Jesu, ũgatuĩka mũtũmwo wa Ngai, agathiĩ thĩinĩ waku kũhingia mabataro make kũrĩ andũ ake. Bwana Yesu asifiwe. Na arĩa aingĩraga thĩinĩ wao amagarũraga akameheria status-inĩ ciao magatuĩka angĩ, ona marĩtwa rĩ makongererwo nĩgetha makahingie uge wa Jehova. Akĩingĩra thĩinĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Elija, na aingĩra thĩinĩ wa Elija akĩmũgarũra, agĩtiga gwĩtwo Elija agĩtwo mũnabii kĩ? Elija. Agĩtwo mũnabii Elija, na athiĩ akĩratha maũndũ nginya mamwe matarĩ mahinga nginya mũthenya wa kĩ? Nginya mũthenya wa ũmũthĩ. No tũmathomaga na nĩmegeka atĩa? Nĩmakahinga. Agĩthiĩ akĩarĩria nginya mũthamaki, arehe thĩna, agĩkua mũthamaki Ahabu, akĩrwo nĩ ngui cia kĩ? Cia itũũra. Tondũ nĩ Ngai warĩtie na akaingĩra thĩinĩ wa mũndũ akamũgarũra akamũtua mũnabii. Akĩingĩra thĩinĩ wa Elisha. Elisha arĩ mũrĩmi wa kawaida na arĩmaga mũgũnda wake na ndegwa cia ng'ombe. Rĩrĩa aingĩrirwo nĩ Ngai thĩinĩ wake, agarũrũkire agĩtwo mũnabii Elisha. Ũrĩa ekire, mĩtĩ ĩrĩa na iria arĩmaga nacio ciothe, agĩcitinangia ciothe, akĩruga iruga rĩnene mũno, akĩũraga agĩthĩnja ndegwa iria ciake, akĩrugĩra andũ a itũũra rĩake iruga rĩnene mũno, akĩmera kuma ũmũthĩ niĩ nĩ ndetwo rĩu, ndĩ ndungata ya Ngai na ndĩ mũnabii. Akiuma itũũra rĩao. Praise be to God. Akĩgarũrũka. Ngai ndangĩũka aingĩre thĩinĩ waku na agũtige o ũrĩa ũhana. No mũhaka ũgarũrũke. Praise be to God. Agarũrũka-rĩ, rĩrĩa oimire itũũra rĩao-rĩ, agĩthiĩ kwanjĩrĩria ũrathi wake-rĩ, agĩkinya gataũni keho, agĩkora ihĩĩ ciathakaga mbira na maũndũ marĩa mangĩ mekagwo nĩ ihĩĩ. Ihĩĩ mĩrongo ĩna cikĩmũthekerera, ikĩmwĩtaga kiparagoto, atĩ tondũ nĩ arĩ na kĩharatari. Kiparagoto agĩthekererwo, agĩthekererwo. Kiugo kĩa Ngai kiugaga nduba igĩrĩ. Nduba cigana? Igĩrĩ. Cioimire gĩthaka-inĩ, igĩũka ikĩrĩa ihĩĩ ici mĩrongo ĩna, igĩthira. The Lord will protect you. Ngai no egũkũgitĩra. Ndangĩingĩra thĩinĩ waku na ndakũgitĩre. Aingĩre thĩinĩ waku akũgarũre na akũgitĩre na akũhe maono ma goro mũno. Therefore, the first reason is Ngai atũmbire nĩgetha agĩe na mwĩrĩ thĩinĩ witũ. Na nĩkĩo twĩrĩtwo nĩ Bibilia ĩkoiga atĩ mwĩrĩ witũ, mwĩrĩ wakwa nĩ hekaru ya kĩ? Mũtigĩcokie. Mwĩrĩ wakwa nĩ hekaru ya kĩ? Ya Roho Mũtheru. Mwĩrĩ wakwa nĩ hekaru ya Roho Mũtheru. Why? That is why God the Father, tondũ nĩ hekaru ya Roho Mũtheru, Roho Mũtheru githĩ ndagĩikaraga kuo? Atũmagĩrĩria na atũheaga kanzu. Therefore God the Father, God the Son can indwell in me and walk with me to a greater purpose. Ũguo nĩ kuga atĩ Ngai Ithe na Ngai Mũriũ no maingĩre thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa tondũ nĩ hekaru ya Roho Mũtheru na acoke andwarithie tũthiĩ tũkarute mawĩra manene. Nduge ameni. Therefore, tiga gũtinda ũkĩhunjĩrio ũkĩrwo atĩrĩrĩ kwĩ mehia, tiga gwĩka maya na makagwetwo na marĩtwa. Ũhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ, ndwagĩrĩirwo nĩ kũhaka mwĩrĩ waku gĩko. Haleluya. Gĩko kĩa mehia, watuĩka atĩ nĩ gũthiĩ na njĩra ũguo ũhana ngarĩ maroro, gũtirĩ rĩhia rĩtehutĩtie mwĩrĩ waku. Cindwo. Mwĩrĩ waku nĩ hekaru ya Roho Mũtheru. Ndwagĩrĩirwo nĩ kũhakwo gĩko kĩa mĩthemba ĩyo yothe nĩgetha wĩtũre ũguo. Ngai enda gũgũtũmĩra, enda gũigĩra, ũkaigua rĩu nĩ wanjia gũ haleluya, ũkaigua Ngai nĩ eka atĩa, nĩ aingĩra thĩinĩ waku ta kamwana karĩa getagwo Samueli agathiĩ kũria mũthĩnjĩri Ngai mũnene, nĩ wanjĩta? Aca, ndigwĩtĩte. O maita maigana magĩkamenya nĩ Ngai weka atĩa, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthĩnjĩri Ngai mũnene agwĩte akoima wega-inĩ wa Ngai. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, gwĩtwo gwitũ kwĩ goro mũno, na twĩtĩtwo first nĩ ũndũ wa ngwatanĩro itũ na kĩ? Mũtigĩcokie. Nĩ mwanyita hau? Wa kerĩ-rĩ, twĩtĩtwo nĩ ũndũ tũtuĩke a gũtwarithia wĩra wa ũmbi na mbere. Ngai akĩũmba mũndũ wa mbere na ndoro na maĩ na tĩri, akiuga kuma hau nĩ arĩkia wĩra ũrĩkũ ũcio, agĩtũhe gĩtũmi gĩa gũtwarithia ũmbi na mbere. Na nĩkĩo mwana waku ũrĩa ũciarĩte oka thĩ, okaga thĩ e waũ? Mũtinjokerie. Okaga thĩ e waũ? E wa Ngai. No agakũhe gĩtũmi gĩa gũtuĩka mũciari nĩgetha ũtuĩke mũramati. Praise this God. Ũmbi ũgĩkinya mũthira wa tĩri na ndoro na maĩ, tũkĩheo gĩtũmi atĩ ithuĩ athuri, na nĩ njaragĩria athuri mũno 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 mũno, tondũ akorwo ĩno thĩ nĩ ĩgathira, ĩcinwo biũ ĩthire, ĩgathirwo nĩ ũndũ wa athuri kwĩrigwo kwĩrigwo nĩa mbere ya Ngai. No nyambe ndĩmwĩre athuri, mũkĩheo mbegũ, tũkĩheo mbegũ, tũkĩheo mbegũ atĩ without which, atĩ gũtarĩ mbegũ ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩciarwo thĩ ĩno. Athuri ugai amen. Gũtirĩ mũndũ ũngĩciarwo thĩ ĩrĩkũ ĩno. Na nĩkĩo kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ mũkui wa mbegũ nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩa mbegũ ĩrĩkũ? Kĩa mbegũ ĩyo. Ũguo nĩ kuga mũthuri angĩrigwo na erigwo biũ, mbegũ ĩyo nayo ĩkũingĩra thĩ ĩrigĩtwo, na yaingĩra thĩ ĩrigĩtwo, thĩ nĩ yeka atĩa? Nĩ yathira. I wish ũgeta semina ya athuri rĩ, nayo nĩ niĩ ndeĩta ngoka kwaria nĩgetha at least tũmenye ũhoro witũ, because men, ĩ nĩ mũraririkana nginya kũmbwo ũrĩa wambirwo na ndoro nĩ Ngai nĩ mũndũrũme? Nĩ mũĩ ũguo? Atumia mwoimire kũ inyuĩ na inyuĩ? Mũtikĩnjĩ atĩ matu-inĩ oi mũkĩgwa gũtirĩ mũrĩ o kũrĩa mwekire atĩa? Mũrĩ o ya semina ya atumia nĩ yarĩ ĩyo, nĩ tũgoka na nyina wa citũ inyuĩ. Na arĩ korwo mwemenya ũrĩa mũrĩ a bata, na arĩ korwo mwemenya ũrĩa mũrĩ a kĩ, mũrĩ a bata. So the point number 2 nĩ atĩ tuombirwo nĩgetha tũtwarithie wĩra wa ũmbi na kĩ na, na Ngai akĩrelax na akĩehera thĩ, agĩthiĩ agĩikara mũciĩ wake wa matu-inĩ. Tũkamũkora kuo tũgĩtigĩrwo wĩra, mwarimũ kĩbara, tũgĩtigĩrwo wĩra nĩgetha tũciaranage na tũihũrie thĩ. No nĩwe werirwo ũciare na ũihũrie thĩ, tiwe ti natharĩ ũrathondeka gwaku. Ĩĩ, sorry, ona ndaria ũru mũtikanjohere tondũ niĩ mũtinjũĩ, ngũcoka nyinũke. No no mũhaka twarie kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩ- ũrĩa kĩhana. Githĩ to wega hihi kwaria kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩhana? Eh? Tiwe werirwo ũciare thĩ wĩ wiki wĩke atĩa? Ũihũrie. Twerirwo tũciare na twĩke atĩa brother? Na tũihũrie thĩ, isn't it? Warehe twaku tũigana ũna, ũrehe thikũ ici tũkwendwo kwanjia kũrehwo 12. Aciari aitũ marehaga 10. Kũracoka kũragĩa mbira ya kĩbara mararehe twĩrĩ, tũtatũ. Thĩ ĩrabungua na waganu ũraihũra thĩ mũno nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ maingĩ. Oro na niĩ tũrĩ o hamwe bwana kĩbara, ngwĩciria ndagweta ũguo ndũnatuĩka offended. Rĩu gũkwenda gũcoke akũrehe ikũmi na tũtũ na twĩrĩ nĩgetha andũ magatuĩka busy na kũrera ciana, maũndũ mageka atĩa? Makanyihanyiha marĩa marathiĩ gwĩkwo. The point I'm raising here is you are very important. Ndũkiuge ũguo. Wĩ mũndũ wa kĩ? Wa bata mũno. Mwana ũcio ũreheirwo, rĩrĩa ũraga ũkaigua ruo ũgĩthiĩ gũcaria school fees, ũmenye nĩ Ngai ũrarutĩra kĩ? Wĩra. And that is an investment. Ndũngĩmenya nĩ investment ũreka atĩa? Ũreka. Njikaraga na maitũ, na niĩ ndĩ wa gatandatũ gwake, na maitũ ena mĩaka 96. And she is a happy woman. Ũmũthĩ tondũ nĩ arathiĩte gũcera kwa my sister ũkoragwo Loitokitok, ndarĩkia na inyuĩ wega, mwendwa wakwa na niĩ tũgũthiĩ kilomita magana mau, magana maigana nginya Loitokitok, nĩgetha gũgĩkĩa rũciũ ũguo tũkorwo tuonete maitũ. Na nĩ tũrarĩ kuo, mweri igĩrĩ twarĩ kuo, no no tũraigua cama wa gwĩka atĩa? Wa kũmuona na kũmwenda. Is an investment. Ĩkorwo ndikĩrĩ ho rĩ, korwo aciarire acio angĩ atano na ndaikaraga kwao rĩ, akĩndiga niĩ wa gatandatũ rĩ, angĩikaraga kũ? Mũgũciria angĩrĩ ho? Ndangĩrĩ ho. Koguo o wothe waku nĩ very kĩ? Ndũkiuge nĩ important. Point ya gatatũ, point ya kaigana ĩyo nĩ ndamĩrĩkĩria hau, ĩyo nĩ kwenda semina. Githĩ mũtiaigua ũguo brother? Githĩ ndũigua nĩ kwenda semina ya athuri na kĩ na atumia? Rĩu rĩ, point ya gatatũ nayo rĩ ĩ haha. Mwathani akĩũmba, agĩkũmba we nĩgetha ũtuĩke mũramati wa ũmbi wake wothe, to become a manager, to become a steward, huh? To do the work of stewardship, nĩgetha ũramate ũmbi wake kĩ wothe. Kiugo kĩa Ngai gĩkiuga gĩkoiga atĩrĩrĩ, and God created man in his own image. In his own image. Gĩkoiga, let them have dominion. Genesis 1:26, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, and over earth, and over every creeping creature that creeps on earth. Reke andũ aya magĩe na hinya igũrũ rĩa rĩa nyoni ciothe iria ciũmbũkaga, igũrũ rĩa nyamũ iria ikurumaga, ng'ombe na indo ciothe, tũkĩheo mamuraka igũrũ rĩake. Ndũkiuga igũrũ rĩacio ciothe, tũgĩtuĩka aramati. Na nĩkĩo mũkuona ũngĩramata ũmbi wa Jehova ndũngĩthĩna. Prove me wrong. Ũngĩramata ũmbi wa Jehova ndũngĩka atĩa? Ndũngĩthĩna. Andũ arĩa atongu mũno bũrũri ũyũ, dadi witũ angĩtwĩra arĩa hau kabere nĩ arĩa mokire kũramata kahũa na macani marehwo nĩ andũ erũ. Kana itiguo? Githĩ gũkũ kwanyu mũtirĩ na example ya kahũa kaingĩ mũno, na ũrĩa andũ matongete na magaikara wega gũkũ nĩ ũndũ wa kahũa na kĩ na macani mwena ũrĩa ũngĩ wa Maburuki. Ũmũthĩ ũyũ ũtonga wanyu mũno kuma haha ũguo wa ngigĩ yothe nĩ kũramata mũramataga ngũkũ. Githĩ tiguo? Githĩ matumbĩ matirarehirwo kuma Ũganda mũraingata rori? Nĩkĩ? Tondũ mwĩna ngũkũ mĩciĩ-inĩ kĩ yanyu. Ũngĩramata ng'ombe ndũngĩthĩna. Ũrĩnyuaga iria, ũkagĩa thumu wa kũhanda mbembe na mboco, ũgacoka ũgekĩra kĩratũ kĩega kĩa rũa rwa ng'ombe, ũgacoka ũkarĩa nyama, ũkahũna, ũgakoma. Haleluya! Ũngĩramata kĩrĩa Ngai ekĩte atĩa? Ombĩte. Na Ngai nĩ aratuonirie hĩndĩ ya COVID atĩ ũmbi wake noguo tu atũmbĩte tũrute wĩra naguo. Arĩa mararĩ lawyers marathiaga kũ? Mũtinjĩre mĩgũnda. Maragĩraga mboga mĩgũnda-inĩ, ũkona macini ciĩhingũrĩtwo mbuti ĩkĩendia kĩ? BMW ĩrĩa ĩthiaga obici na Prado ciothe irendagia kĩ? Mboga, waru, nginya akulima makĩanjia kũnegena. Andũ aya nĩ mokire kĩ? Mendetie kĩnangobu nginya makanina ciao. So, ũramati wa kĩrĩa Ngai ombĩte. Njũrie ta arĩa mahunjagia thikũ ici, am I saying anything? Am I talking to someone? Say hallelujah. Amen. Ũngĩramata kĩrĩa Ngai ombĩte ndũngĩthĩna. Praise be to God. You can't be wrong. Na rĩu rĩ, ũmenye Ngai intentions ciake ciarĩ njega, ũmenye Ngai agĩkũmba warĩ na bata rĩ. Twĩ point ya kaigana? Ya gatatũ. Warĩ wa bata rĩ, nĩwona nĩ akũhe mamulaka ya kũgĩa maũndũ macio mothe. Nĩũĩ ambĩrĩirie na kĩ? Ambĩrĩirie na gwamba kũthondeka mũgũnda wa Edeni. Akĩthondeka mũgũnda wa Edeni na akĩhanda mĩtĩ yothe, na mũndũ agĩtĩkĩrio kũrĩa matunda ma mĩtĩ ĩrĩkũ? Ma mĩtĩ ĩyo. Kiugo kĩa Ngai gĩkuga atĩrĩrĩ, before then, rũĩ rũrĩa rwagereire itũũra rĩu rwarĩ o rũmwe tu, rwetagwo rũĩ River Euphrates. No ruo rwagereire itũũra rĩu. No rĩrĩa Ngai athondekire Edeni na akĩmĩiriga nĩ ũndũ wa mũndũ nĩgetha amũige kuo, rũĩ rũu rwahũrirwo rũkĩgĩa na ciongo cigana? Mũtinjokerie. Ciongo inya. Na gũkerwo atĩrĩrĩ, kĩongo kĩa mbere kĩa rũĩ rũu rĩ, nĩ rũĩ rwĩtagwo Pishoni. Githĩ mũtiaigua ũguo? Na kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, no thome wega biũ, atĩ rũĩ rũu rwĩtagwo Pishoni rĩ, nĩruo rwagereire thĩinĩ wa Hathila. Na Hathila nĩ harĩa mũndũ ekaga atĩa? Aikaraga, na ũtũũro wa mũndũ harĩa warĩ. Na kiugo kĩa Ngai kĩarĩkĩrĩria na kuuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa rũĩ rũu rwĩtagwo Hathila, atĩ rũĩ rungu rwa rũĩ rũu rĩ, underneath the waters of this river, rũĩ rũu rungu rĩ, nĩ kwaigirwo thahabu nĩ Ngai. Nĩ mwathoma hau, nĩ mwaigua? There were gold. Nĩ kwaigirwo thahabu nĩ kĩ? Haiya, kamũtana, nũ ũgũthomete? We brother, ta thoma kamũhari kau ka hau ũguo kĩanda wone. Nĩ kwaigirwo, wahona, ũnjĩre nĩ wahona ũtũthomere. Nĩ thĩinĩ rungu rwa rũĩ rũrũ harĩa haikaraga andũ, underneath there was what? There was gold. Na kĩarĩ kĩrĩra kuga atĩrĩrĩ, and the gold of that place were good. Praise be to God. And the gold of that place were good. Underneath the river, Pishon, rũrĩa rwagerire Hathila, harĩa andũ mũndũ aikaraga, nĩ kwarĩ na rũĩ, na rũĩ rũu rungu rwaruo nĩ rwarĩ na thahabu, na thahabu cia kũndũ kũu nĩ kĩ? Nĩ njega. Na nĩ kwarĩ na mahiga mangĩ maretwo Abenea na mangĩ maretwo Onyx, marĩ rungu rwa rũĩ rũrĩkũ? Rũĩ rũu. That means God's intention in creating you was for you to be rich. Nĩwe ũtonge. Thahabu nĩ gũthĩnia ithĩnagia mũndũ kana nĩ gũtongia itongagia mũndũ? Rĩu njĩkĩte research ngamenya thĩna wothe waku na ũtonga wothe waku wĩ meciria-inĩ maku. Atĩ wĩ meciria-inĩ kĩ? Ndũnjokerie, wĩ meciria-inĩ kĩ? Maku. Tondũ wa kĩ? Tondũ angĩkorwo Ngai akũiga Edeni, aigire thahabu rungu rwacio, na aiga thahabu rungu rwacio, na akĩiga mahiga marĩa mangĩ me goro mũno, nũ wagĩte kũmenja? Nũ wagĩte kũmenja? Atĩ nĩ inyuĩ? Nĩwe wagĩte kwenja mahiga marĩkũ? Macio. Na wagĩte kũmenja nĩ ũndũ wa mbere, ndũrĩ wamenya we ngwatanĩro yaku na Ngai na ũrĩa Ngai akuoete. Na ũmũthĩ nĩ wamenya you are special before God and unique. Hallelujah. Na nĩ wamenya ũmbĩtwo nĩ Ngai nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩ? Gĩake. Andũ angĩ haha mangĩrĩ atongu mũno, no rĩu moirwo nĩ systems cia governance, makĩrwo we tuĩka mwarimũ, we thiĩ ũgatuĩke, we thiĩ ũgatuĩke, na magĩtwara system irĩkũ icio. Rĩu mũndũ athoma tu o kĩrĩa, o lesson plan ũguo, na gũthiĩ gũthomithia, ndarĩ kaũndũ kangĩ angĩka atĩa, angĩciria, ndarĩ kaũndũ angĩciria. Mũndũ agĩtunywo hinya wa gwĩciria nĩ ũndũ wa system irĩkũ icio, agĩtunywo hinya wa gwĩciria. Rĩu oĩ atĩ nĩ njongora bĩ, ah, ũmũthĩ rĩ, githĩ tũtiragĩthoma lesson 3, agathiĩ agacobora harĩa aya athomete tene, akaringaringa rũkũngũ, agathiĩ. Rĩu ĩyo ona athoma hwaĩ-inĩ ũguo akarĩa ngima agacũnga, tondũ rũcinĩ yothe nĩambĩo nĩamĩũĩ. The systems. Let me now, let me now, reke ndĩmũhingũre meciria hanini, mũtikĩnjĩtĩkĩrie ndĩmũhingũre meciria hanini. Thĩinĩ wa mũtwe witũ nĩwona harĩa ũrĩ no ngokomeirwo nĩ kĩndũ githĩ ndũrona nginya wĩkĩrĩtwo ngingo nĩgetha weheranĩre na mwĩrĩ ũyũ ũngĩ ũkorwo wĩ igũrũ no gekĩrwo matawa mothe no gekĩrwo cigino ciothe cia kũigua nĩgetha waigua kaũndũ ũkehũgũra ũkehũgũra nĩgetha waigua nĩ kũmbũka wĩke atĩa ũmbũke waigua nĩ gwĩciria na gwĩka ũgatha moko maku mageka atĩa nduge ameni ũgatha moko maku mageka atĩa magathiĩ meciria maitũ ngai amombĩte mahana bairo mekĩrĩtwo bairo thĩinĩ witũ twĩkĩrĩtwo bairo thĩinĩ witũ atĩ ndĩroiga atĩa ĩĩ nĩ mũraigua ũrĩa ndĩroiga ndĩroiga meciria maitũ mabangĩtwo na kĩ na bairo thĩinĩ witũ na bairo ĩyo ĩ thĩinĩ waku bairo ĩyo ĩ thĩinĩ waku na bairo icio ci thĩinĩ waku tondũ ti ĩmwe nĩ nyingĩ nĩho ũtonga waku ũkomete hau nĩho ũtonga waku wĩkĩte atĩa ũkomete ona thĩna waku noho wĩkĩte atĩa noho ũkomete hau bairo-inĩ irĩkũ icio rĩu ũhoro ũrĩa wa kũmakania mũno rĩ nĩ atĩ bairo ici rĩ tondũ arĩ ho ũtonga witũ ũkomete rĩ citirĩ cabi cia kũhingũra citirĩ kĩ itirĩ cabi cia kũhingũra itirĩ cabi cia kũhingũra bairo nĩ ci mũtwe witũ wega na nĩ bange wega no itirĩ kĩ itirĩ cabi igakĩhingũrwo na kĩ nĩgetha ndonge ndĩka research yakwa ĩranjĩra atĩrĩrĩ na philosophy yakwa ĩrĩa ndĩ developeire na nĩ ndĩandĩka kabuku na nĩ njũĩ nĩ mũrĩkorwo mũrĩ a mbere kũrĩgũra ĩranjĩra atĩrĩrĩ nĩgetha bairũ ĩyo ĩgĩe na cabi ĩhingũragwo na kĩndũ gĩtagwo challenge gĩthũngũ wĩtagwo challenge gĩkũyũ tũtirĩ ciugo ta icio no tugire hingũragwo nĩ thĩna atĩ hingũragwo nĩ kĩ nĩ thĩna na rĩu bairũ icio ihingũragwo nĩ thĩna rĩrĩa wakinya thĩna-inĩ biũ nĩguo mũndũ acoka akauga ĩĩ na mwathani rĩ nĩkĩ kĩngĩndei kĩngĩndeithia nĩkĩ kĩngĩnduta thĩna-inĩ ũrĩkũ thĩna-inĩ ũyũ ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ bairũ wĩ nacio no itirĩ na cabi na angĩkorwo itirĩ na cabi no mũhaka ũthondeke thĩna you create your own trouble you create your own problem ũthondeke thĩna waku we mwene nĩgetha wone bairũ ciaku nĩgetha wone cabi cia kũhingũra kĩ ĩ hau nĩkĩ mũtarahaigua ta thikĩrĩriai you must create your own problem for you to get the key to open that file na ndĩramakania wĩ wa mĩaka ĩigana twĩ hamwe na inyuĩ no mũhaka ũkiriĩti thĩna ũthondeke thĩna hĩndĩ ĩmwe ngĩthomithia athuri a kũrĩa riuta makĩnjũria atĩ "Ĩ rĩu achidikoni rĩ ndagĩtarĩ rĩ tondũ nĩ watwĩra tũthondeke thĩna rĩ mũndũ angĩ- ati- ati- mũndũ angĩthondekera thĩna atĩa ndiũĩ kana athuri nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa wahikanirie nĩ thĩna wakiriĩtire no ndwamenyaga when you got married you brought and you created a problem nĩ thĩna wekire atĩa we mũtumia ũyũ atĩ wĩ kairĩtu gathaka kega gwĩtĩkĩra kũhikĩra mũthuri ũcio ndwamenya nĩ thĩna wakiriĩtire twĩ hamwe na inyuĩ nĩ mwanjia ku understand ũrĩa ndĩroiga wathiaga ũkarĩa mũkawa ũgathiĩ ũkarĩa kwanake arĩa angĩ ũgoka ũgakoma na ũkahũna rethi ũgokĩra rũciũ ũgathiĩ kũrĩa ũgũthiĩ warehe mũndũ kũu mwatuĩka igana ũrĩrĩaga gwa ciangĩ ũrĩrehaga mũkarĩa kĩ koguo nĩ wakiriĩti thĩna wa gũcaria kĩrĩa ũrĩrehaga kũndũ kũrĩkũ mwaikaranga ũguo ũguo hey darling I love you kĩ ũguo hagoka kangĩ I love you kagima gageka atĩa mwahinga igana rĩu Eh? thĩna ũgeka atĩa ũkaingĩra are you getting the point nĩ mũranyita rĩu ũhoro ũrĩa kũrĩ rĩu rĩ rĩrĩa wendire kwĩigana kĩrathi kĩrĩa wendire nakĩo rĩ nĩwamenya nĩ thĩna wakiriĩtire wa kĩrathi kĩrĩkũ tondũ no mũhaka ũtwarane na andũ a mũthemba ũrĩkũ a mũthemba ũcio rĩ mũthuri ũmwe akĩoya guo akĩnjũria atĩrĩ how can I create my own problem ngĩmũria atĩrĩrĩ ũrenda gwĩka atĩa niĩ ndĩrenda gũtonga ngĩe mbeca nyingĩ mũno ngĩmwĩra the problem you create yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩ problem ya mbeca mũnjĩre kana ndamũtarire ũru akĩnjũria atĩa atĩa ngĩmwĩra wĩke ũguo ĩ ũthiĩ ndimũkes woe rũni rwa mirioni ici igĩrĩ ũcoke ũingĩre mũkawa ũrĩe ciothe na ndũgeke ũndũ mũnjĩre kana ndamũtarire ũru ũrĩe kĩ ciothe na ndũgeke ũndũ no ũrĩe ũhũne na ndũgeke ũndũ Ai, Athuri mathekire ũguo matheka. Ngĩmũria rĩu thĩna ũrĩa wakiriĩti hau nĩ thĩna mũnene mũno, no nĩ ũgũkũrehera ũtonga. Wa mbere wakiriĩti thĩna na Ngai, tondũ ũgũtũra ĩno thĩ ndũgũkua narua. Ngai ndendaga mũndũ wĩna mathirĩ. Ndũgũkua narua, ũgũikara ĩno thĩ nginya ũkarĩkia thirĩ ũrĩkũ ũcio. Nayo thĩna ũrĩa ũngĩ wa kiriĩti nĩ wa bengi. Bengi ndĩgeka atĩa? Ndĩgagũ, tondũ ĩgĩtĩkĩra gũkũnengera mbeca icio mwĩ maũndũ marĩa mwandĩkani, na rĩrĩa ũrĩrĩhaga mbeca irĩkũ ici. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wakiriĩti thĩna, tondũ andũ acio erĩ magũteng'eria, wageria gwĩta mũkwa, ũrathiĩ wona mũkwa ũkaigua ũyũ nĩ wa mbũri, ti wa mũndũ, koguo ndũngĩita, ndũngĩkua. Nayo bengi ĩgakwĩra, ĩ brother, nĩkĩ kaĩ gũthire atĩa? Thikũ nĩ ikĩrire cigana? Ithatũ iria tweranĩire. Nĩguo kwanjia kũigua hĩ, na kwa ithe wa Johana rĩ, ndũraga ndegenaga haha atĩ nĩ kũnungaga ngũkũ mũno, ũgathiĩ ta Nikodemo gwake kũmũhoya kĩrĩra kĩa ũrĩa ngũkũ ciĩkaga atĩa, cirĩithagio. Githĩ ndwahingũra bairo tondũ nĩ ũteng'eretio nĩ kĩ? Nĩ thĩna ũrĩa wekire atĩa? Wakire. Agagĩkwĩra rĩu rĩ, hĩ, no ũtũraga ũnegenaga rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa wa kũnunga ngũ. Hehe, ndĩrakĩonire nginya wĩna gakari kerũ, no ũngĩthũra ta kau. Rĩu no wende ĩ, agagũikaria thĩ, agagũthomithia ũrĩa ngũkũ ciĩkaga atĩa, iria cigagwo, na agakwĩra ndũkamake, ona nĩ ngũkũigĩra, nĩ ndĩrenda farmers aingĩ, nĩgetha tũcapuraga kũrĩa njĩkaga atĩa, ndwaraga matumbĩ. Kwoguo rĩ, nĩ ngũkwambĩrĩria na ngũkũ 100. Akanengerwo ngũkũ 100. Githĩ ndwanjia kũrĩithia ngũkũ? No rĩu tũu nĩ tũnini, tũtingĩrehe mbeca cia bengi, no tigwo na ciaku. Ũkaigua ithe wa Mĩrĩ nake nyina wa Mĩrĩ nĩ arĩithagia ng'ombe. Ũgathiĩ kũrĩ we ũkamũria ng'ombe ciĩkaga atĩa? Kana mwĩciragia nĩkĩ muonaga gũkũ kwanyu andũ marĩithagia ng'ombe, makarĩithia kĩ? Ngũrũe, hey, brother, makarĩithia ngũrũe. Nĩ kĩrĩra mahoire. Amen. Nĩ bairo mekire atĩa? Mahingũrire. Hingũra bairo yaku. Create your own. Naigua ũrĩa mũgũkira. Create your own kĩ? Problem. Nĩgetha rĩrĩ, when you create your own problem, when you are solving your own problem, you become rich. You become what? You become rich. Rĩu niĩ ta niĩ ndakiriĩtire problem yakwa, ngĩkiriĩti na nyina wa Cikũ. Wa mbere ngĩmwĩra rĩu darling, akĩnjĩra darling, niĩ nĩ ndanoga nĩ gũtuĩka nurse. She is a nursing officer, actually qualified as midwife, na akaruta mĩaka 24 thibitarĩ. Anjĩra ũguo, ngĩmwĩra rĩu we amba ũcoke cukuru ũgeke management. Ngĩtwara Kim agĩthoma diploma ya management. Oka mũciĩ rĩ, mũcara ũcio nĩ ũrĩũkaga? Mũtinjokerie. So I have created what? A problem. And also she created a problem nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kwĩrwo nĩ mũthuriwe wanoga tigana nakĩo ũkatũmanĩnji maũndũ maitũ. Nĩ kĩĩ gĩkuo gĩa kũmanĩnji? Gũtirĩ. Nĩ tũrĩ kĩmanĩnjaga kĩrĩkanĩro ithuerĩ na nĩ na twathiĩ pulpit, no niĩ ndĩrahunjia tũkĩrana na mũndũ wakwa. Rĩu gũkũ nĩ gweka atĩa? Nĩ kuoma. Tũkĩhingũra bairo. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩũka gwitũ na ndũngĩmenya ona kĩbara, na nĩ neighbor wakwa, no ũkorwo ndoĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũthondekaga iratũ iria njega mũno cia school going, njega kũrĩ iria mũgũraga cia bata. Aciari mokaga kũgũra gwitũ, na ndiroiga atĩ tũgũraga tũkendia, nĩ gũthondeka twĩkaga atĩa. Koguo twĩ manufacturer ya iratũ. Ta iyo rĩ, mwaigua nĩ tũgwĩkĩra ngari maguta tũthiĩ o rũitũ gwitũ rĩ, twatwarire handũ pĩa 170. Ũguo icio icio nĩ mbeca cigana? Na mũnjĩre ndikiriĩtĩte problem. Githĩ ndimwĩrire ndĩ haha ndĩ example ya ũrĩa Ngai ekaga. We make the best shoes, school going. And then tũgĩkiriĩti thĩna ũngĩ. My son, our second born, rĩrĩa anjĩrire we akinya harĩa akinyire kũrĩa Kabete ndangĩhota gũthoma kĩngĩ, mwĩra ndũgathome, oka ngũthomithie rĩu wĩra wa moko nĩguo wĩkaga atĩa ũtigagia. Ngĩmũtwara cukuru ya kĩratũ. Rĩu nĩwe ithuĩ twĩ ma directors, nake nĩwe CEO. Are we together? Na atumaga kĩratũ kĩu gũgĩtinia, gũtwara macini-inĩ na kwamba agakũnengera gĩ kĩerũ. Ũgwĩciria kambuni nĩ ĩgũthira? Rĩu tũcũcũ twakwa, ĩhĩ, tũcũcũ nĩ twa nyina wa Cikũ, tũguka twakwa tuothe tũgĩũka tũgũkora kambuni ĩrĩkũ? Tondũ ndĩrĩ gũthira. Ũmũthĩ nĩ mũrona ũrĩa tũrĩ athaka. Ndiũka nĩ muona mwendwa wakwa. Mathabuni marĩa mathakaragia andũ piũ mathondekagwo nĩ ithuĩ tũthondekaga. Mathondekagwo gwitũ. Nĩ mũthakai? Mathondekagwo gwitũ. Na nĩ kwendia twendagia dadi witũ. Nĩ kwendia twĩkaga atĩa? Twendagia. Koguo ithuĩ tũtingĩhũta. Ona tũngĩũka tũhunjie gũkũ Madam Jane atwĩre nĩ mwanegena mũno mũtirĩ ona kabaca, ithuĩ tũtingĩmaka. Tũkĩrĩ na kabaca kuma igũrũ, nĩ twahingũrire kĩ? Bairo. Nĩ njũĩ ndangĩkiuga ũguo ndutĩte mũnene ũguo ĩ. Ndanda no kwaria. Inyuĩ, ambai mũiganie kĩu. Nĩ ndĩtwo rĩngĩ. God bless you. God bless you friends. Atĩ mũhingũre kĩ? Na creating? No. Creating own problems. And creating what? Kau nĩ gathũngũ. Nĩ ndathiĩ. Theria Jesu ngoro yakwa na thakame ĩyo yaku. Na ũnjiyũrie na ũhoreri waku. Ona niĩ, ona niĩ, ũndathime ona niĩ. Rekei tũhũrĩre ndagĩtarĩ rũhĩ rũngĩ rwega. Mwetĩkia ndagĩtarĩ ĩyo ti ya ti ici cia gũcarĩrĩria na gũkũ mabebe-inĩ? Githĩ ti ũhoro twaheo gĩthomo kĩnene? Ĩni. Wah. Ndiroĩ nĩ thĩna. Nĩ wona ona niĩ mathĩna makwa ũrĩa marangora harĩa ũguo. Bwana asifiwe. Ĩni, twaririkanio twombirwo na mũmbĩre wa kũgegania. Githĩ tiguo? Na tũrĩ andũ a goro mũno. Ndũĩ he amwe ndagĩtarĩ meragwo atĩrĩrĩ maciarwo, atĩ ũyũ nĩ wa kũrutaga iratũ rungu. He mũndũ wa kũruta iratũ haha? Nĩ tũrege tondũ twombirwo twĩna mũbango, Ngai arĩ na mũbango mũne mũnene. Na twombirwo tũtuĩke itonga. Thank you so much. God bless you so much. Kahinda gaka nĩ tũkũhotha. Tũhothe nĩgetha twahotha tũcoke ndĩmwĩre ũrĩa tũgwĩka. Thank you. Na kabaca nĩ tũgũkũhe. Ona ngorwo nĩ ngwendete gwĩciria ndege nako nĩ ũndũ wa mathaa gũkĩra, no kĩhunjio nĩ twaheo kĩega mũno mũno. Koguo rĩu nĩ ũkũheo tondũ nĩ waria wega. Bwana asifiwe. Kana tũrege nako? Ndũĩ nĩ inyuĩ mũkĩnjĩraga ndĩkie mũgwanja. Ũkai mũhothe. Kwaya tũhei rwĩmbo. Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku tũrere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku tũrere tũhote kuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie roho mũtheru wĩkĩre hinya ngoro-inĩ citũ mwaki waku tũrere torĩa Elija wamũcokeirie mwaki waku tũrere tũthikĩrĩrie mwathani wa tha mwaki waku tũrere ĩya macinu ngoro-inĩ citũ ũtũtherere na riri waku nĩtũkwenda wambĩrĩrie na ithuĩ mwaki waku tũrere tũkwenda mwaki rĩu twagũthaitha mwaki waku tũrere tũtigane na mĩtugo mĩũru Mwathani we ũhonokanagia mwaki waku tũrere tũikũrũkĩrie kĩheo gĩaku mwaki waku tũrere tũtekuona kũu igũrũ tũikũrũkĩrie Roho Mũtheru twĩkĩre hinya ngoro-inĩ ciitũ mwaki waku tũrere he maguta tawa-inĩ njakanage he maguta tawa-inĩ ndahoya he maguta tawa-inĩ njakanage njakanage nginya tũke inai hosana inai hosana hosana mũthamaki wa thamaki inai hosana inai hosana hosana mũthamaki nĩ mũtharaba-inĩ ũhete nĩ mũtharaba-inĩ ndahoya nĩ mũtharaba-inĩ ũhete endaga nginya gũke inai hosana inai hosana hosana mũthamaki wa thamaki inai hosana inai hosana hosana mũthamaki inai hosana inai hosana hosana mũthamaki wa thamaki inai hosana inai hosana hosana mũthamaki Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa indo ici. Indo ciothe njega mwathani ciumaga kũrĩ we na nĩ tũgũkena mwathani ithe witũ wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa ũtugi waku mũnene mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ wega nĩ ũndũ wa indo ici arutwo nĩ ndungata ciaku nĩ tũgũcineana moko-inĩ maku igĩthiĩ wĩra-inĩ waku mwathani ũcirathime. Ririkana arĩa maruta mwathani ithe witũ wa matu-inĩ ona arĩa marutĩte na paybill wĩtĩkĩre kũmarathima na kũmeka ta ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire ũmatuge na ũtugi waku wa igũrũ maũndũ-inĩ mao mothe mwathani ũmaririkane na ũmekage wega ona arĩa matano na kĩndũ gĩa kũheana mahe mawĩra ma kũruta nĩgetha magĩũka thĩinĩ wa nyũmba yaku monage gĩa gũcokia ngatho twakĩrekereria moko-inĩ maku mwathani tondũ twahoya thĩinĩ wa kristo mwathani witũ ndathimĩrwo wĩra moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka Ngai mũrathimi werathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Thank you rekei tuikare thi njĩte church warden nĩ njũe na itangatho Mũrĩega kanitha. Itangatho rĩakwa nĩ ihũthũ mũno tondũ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ndaheanĩte kiumia atĩ nĩ tũrathiĩ gũtuga mũtungatĩri witũ mweri 3 na nĩ twaigĩte as from today nĩkĩo ndamũharagĩria kiumia mũthagathage kĩrĩa mũngĩenda tũgatwara mũthenya ũcio wa mweri 3 na twaigĩte nĩ tũkũruta ũmũthĩ na mũthenya wa kiumia nĩgetha tũcoke athuri a kanitha mongerere icio ingĩ tũgacoka gũka kũmũhe riboti ya ũrĩa twakĩona mweri 3 ndĩrenda kũheo gakabũ haha mũndũ wothe ũkwĩharĩirie mũthenya wa ũmũthĩ oke atũhe itega rĩake na wakorwo ndũrĩ ndũgathĩnĩke tondũ githĩ ndũgagĩũka nakĩo kiumia ĩ please koguo ndũkae gũthĩnĩka no tondũ nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mĩbango kana programs mabangĩte atĩ ũmũthĩ ekuo no rĩngĩ Sunday ndarĩ kuo koguo nĩo tũkwendaga kũhe kamweke kau kindly o kĩrĩa wĩnakĩo o kĩrĩa ũrabangĩte gũka gũtuga mũtungatĩri nakĩo nĩ tũkwamũkĩra kindly kĩndũ like 5 minutes tũrore tondũ ithe ndigĩtindaga ngĩmwĩra ũtana nĩ mĩtũkĩ tũtigĩke guo. Ndigũtangatha. Ndigũtangatha. Kindly. Kawega kamwe, kawega kamwe. Thank you. Kawega kamwe no gaguhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakuhonokie. Rĩrĩa Ngai ndakariganĩrwo kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie taririkanaĩ Elija na mũtumia wa ndigwa amũrugĩra kamũtu okragigĩtie wenda kwire nĩ ng'aragu kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie kawega kamwe kawega kamwe kawega kamwe no gakũhonokie. Thank you mũno na mũkĩharĩrie ũhoro wa wiki ĩno nĩgetha tũgatwarithia hau hangĩ Sunday. Asanteni sana. Nĩ ngwenda kũmũhe ũhoro wa kĩhiko kĩa Gladys Gathoni wa Chege na James Maina wa Njonjo kĩrĩa gĩgakorwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa St John's Mwemuto mweri 10 mweri wa 2 mwaka ũyũ wa 2024. Acio erĩ mathomaga thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ũhiki ũcio ũgakorwo gũkũ thaa 4. Mũndũ wothe ũngĩkorwo wĩna kĩgiria kana ũndũ ũrĩa ũngĩgiria andũ acio erĩ manyitithanio na kĩhiko gĩtheru no auge, na rĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mbere rĩa kwanĩrĩra ũhiki ũyũ. Na acio erĩ nĩ akristiano aitũ na nĩ matũtũmĩire kandi na nĩyo ndahũthĩra kwanĩrĩra bands ĩ haha yandĩkĩirwo ACK St John's Mwemuto. Nĩ twanyita ũhoro ũcio? Thank you. Mothers Union, tũririkane nĩ tũratigwo ndagĩka itarĩ nyingĩ nĩgetha twĩke gĩthurano tũgũgĩka na ihenya mũno, koguo twarĩkia ibada tũtikuma. 1 hour on Tuesday nĩ tũkahoera arĩa othe farmers, mũndũ wothe mũrĩmi, kana mũrĩmi wa mũgũnda, kana mũrĩmi wa ngũkũ, kana wa ng'ombe, kana wa kwĩrũ. Ndaria ũguo tondũ rĩrĩa ndagĩtarĩ atũhunjĩria ũhoro wa gũthondeka thĩna na kwanjia biacara, ndaririkana ũyũ athũkũmire na kwĩrũ, ithuĩ tũgĩũka kũgĩa hathara, atuĩkĩte gĩtonga na kwĩrũ, tondũ ngwĩciria nĩwe warĩ wa mbere arĩa matũreheire kwĩrũ. Ũyũ nĩwe wa gũthondeka thĩna, tondũ ona kabuku ndarutĩte gwake ka ũrĩa tũkũrĩma kwĩrũ. Ithuĩ tũgĩgoka gũcirekereria ithiĩ, we arĩte mbeca karĩa karĩa. Rĩu nĩ arĩmi, arĩmi nĩo tũkahoya nao on Tuesday, na nĩ njĩtĩte mũhunjia ũgoka gũtũhunjĩria Tuesday, na nĩ ndĩrenda tũkorwo twĩna series ya gũthomithio teachings, koguo tũgerie nginya Tuesday tũgoka mahoya na Ngai nĩ egũtũrathima. Nĩ ngoretwo ngĩthoma ndĩ mwaka-inĩ wakwa wa gatatũ rĩu gũthoma, nĩ hĩndĩ ndĩreka degree ya theology, tene ĩyo ndathomete diploma, Na nĩ ngoragwo na thikũ imwe itahotaga gũkorwo ngĩhota kũmũkinyĩra wega mĩciĩ. Na kwoguo thikũ iria ndĩ nacio nini, nĩ ndĩrenda kũrathima biacara cianyu mĩciĩ, arĩa mwĩna biacara mũciĩ mũciĩ harĩa biacara ĩrĩ ngoka ho. Na ndĩrenda mũnjĩre inyuĩ, mũndũ wothe ũrenda njũke kuo nga bless biacara yake, anyandĩkĩre message kana WhatsApp, ũnjĩre rĩtwa rĩaku na namba ĩrĩa ũngĩenda ngũhũrĩre nayo, tondũ imwe namba cia WhatsApp nĩ njũĩ nĩ ithiaga igakorwo ũngĩmĩhũra ndĩngĩthiĩ. Na wanyandĩkĩra message hau ũnjĩre biacara yaku ĩkũ, angorwo ĩ Gĩkũyũ, angorwo ĩ taũni, angorwo ĩ Mwemuto, angorwo harĩa gũkorwo ũnyandĩkĩre nĩ ha, nĩgetha ndatua kũbanga ngamenya atĩrĩ, ndathiĩ mwena ũyũ rĩ, ndĩrakora biacara cigana ũna. Nĩ mwanyita ũguo? Na githĩ namba yakwa mũtirĩ nayo? Tondũ ĩ hau thĩinĩ wa bookmark ĩrĩa ndamũheire, nĩho namba yakwa ĩrĩ, kwoguo ndũgũthiĩ gũcarĩrĩria namba yakwa. Wangorwo ndũkũhota kwandĩka message, hũrĩra thimũ nĩ nguoya. Itangĩkorwo ndĩ kĩrathi thĩinĩ, na ndakorwo ndĩ kĩrathi nyone nĩ ũkũhũraga ndinoya, no ngũcoka ngũhũrĩre. Kwoguo ndũkaigue thĩna kũhũrĩra thimũ. Ndagĩkinyia ũhoro ũcio hau, na rĩu nĩ twarĩkia. Rĩu ndĩrenda tũhoerwo nĩ Venerable nĩgetha tũrĩkie. Anga he ũndũ twatigia? Hatirĩ. Thank you. Wow, Bwana Yesu asifiwe. Rĩu mũgĩtigwo wega na Ngai athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ muona ndinarĩkia point inya, ndatwarithia cigana? Gĩthũngũ ndwarithirie igĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda, nakĩo gĩthweri ndwarithirie ĩmwe tu nĩ ũndũ wa mahinda. Githĩ ndwaigua ciothe ingĩkĩrĩka nĩ wega? Nĩ tũkũgatha Ngai. Example ĩyo ndatũmĩra ya warimũ, A systems, ndatũmĩra tondũ ndĩ mwarimũ wa university. Are we together? Na nĩ tũĩ system ũrĩa cituĩkaga atĩa? Citũtwarithagia, ĩ ndigagĩtuĩke ta ndaobendi arimũ arĩa mangĩkorwo gĩikaro kĩrĩkũ. Gĩkĩ nĩ example ngũheanaga, githĩ tiguo? Ũrĩa system citũtwaraga mwena-inĩ ũmwe wa mwĩcirĩria, tũkaga gũkorwo twĩna ũhingũku wa meciria wa gwĩka atĩa? Ndagĩtũmĩra warimũ tondũ niĩ ndĩ kĩ? Ndĩ mwarimũ. Are we together? Koguo I was not offending anybody in this place. Mũrathimwo nĩ Ngai na athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Ka mũico, gĩkĩ nĩ kĩgongona. Hekaru ĩno ĩna kĩgongona. Na kĩgongona kĩu mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene nĩ mũtungatĩri wa kĩgongona kĩrĩkũ? Kĩu the vicar. Vicar wanyu nũ? Ũcio nĩwe, rĩrĩa ndĩthomithia ũhoro wa kĩgongona nĩ mũrĩa, ũcio nĩwe ũkuĩte kĩrathimo gĩaku. Tondũ nĩwe wĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩkũ? Gĩkĩ. Niĩ ndĩ visiting, ndoka ũmũthĩ, no nga rũciũ ngoka. Nĩ njũĩ mabataro manyu, nĩ njũĩ mathĩna manyu, ona kwanyu nĩ ngĩũĩ. Ona rĩrĩ, no nga ngagĩũka kũrathima biacara cianyu. Ũcio nĩwe ũkuĩte kĩrathimo kĩrĩkũ? Kĩu. Koguo ũrĩa ngwĩka, tũkũhoya na inyuĩ mũikarĩte thĩ ũguo mũikarĩte thĩ, na ngũhoya na mũndũ rĩake. Koguo wĩnyite atĩa? Wĩnyite ũguo. O ũrĩa ũkwĩnyita ũkuona nĩguo kwagĩrĩire, tũhoe nawe. Tũcoke tũrũgame na igũrũ twakinya kĩrathimo, tũheo kĩrathimo nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene wa kĩgongona gĩkĩ, Reverend Madam Jane. Na niĩ na mwendwa wakwa na ithuĩ nĩ tũkwenda gũkua kĩrathimo gĩa kĩgongona kĩrĩkũ? Gĩkĩ kĩanyu, nĩgetha tume tũrĩ arathime. Koguo darling yakwa egũka haha twamũkĩre kĩrathimo. Rekei tũhoe. Mwathani Ngai Ithe witũ wa igũrũ, nĩ twaria kiugo gĩaku na twarĩria, watwarĩria o mũndũ rita rĩake. Tũteithie Ngai na ũrĩa meciria maitũ mahana o mũndũ rita rĩake, na ũtũteithie kũhingũra bairo iria igũtũteithia na iria igũtũma tũtũre wega gũkũ thĩ, na tũgatũra wega makĩria twakinya gwaku mũciĩ wa matu-inĩ. Gĩtũhingũrĩre hitho na ũguũrio wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kũmenyana nawe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Na rĩu endwa akwa thĩinĩ wa mwathani witũ Jesu Kristo, Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Aromũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩĩrĩgĩrĩro. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũre na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo Lea ndarĩ mwende ta Rakeli nĩ Jakubu, wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha. Lea kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, ona ĩmũrege Ngai wakwa. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabezu aciarirwo, aciari makĩmũtwaruo. Jabezu akĩrĩra, enjeria rĩtwa na ũnjehererie.